maringĩire irũko iroge. Mũndũ mũrũme mũgima na ti mũgũrũki, anyitĩte mwana wa mĩaka ĩna wa kairĩtu. Ici ti ciũmbe cia Ngai, maya nĩ majini. Ĩni wa mwendia, ici nĩ ciũmbe cia Ngai kweli. Ani wa mojumbe nare ni baire wa nyaga, Sharoni Mobi wa mwendia, Feithi wa Robati, Betina na Mange, Vikitere wa Wangui, Karo wa Njoroge, ui mũkũrererwo kũ? Kwĩna arũme aya ta maringĩire irũko iroge. Mũndũ mũrũme mũgima na ti mũgũrũki, anyitĩte mwana wa mĩaka ĩna wa kairĩtu. Ici ti ciũmbe cia Ngai, maya nĩ majini. Mani Saimo wa Mbete kana mani kwegeka, Evans wa Nyoike, Zuru Thiongo na wa Kĩoi, tatwĩre aya nĩ arũme mũhĩrĩga ũrĩkũ? Angĩkorwo nĩ kũrĩ arũme anduĩki, mũtwĩre. Kuona arũme aya ta maringĩire irũko iroge. Mũndũ mũrũme mũgima na ti mũgũrũki, anyitĩte mwana wa mĩaka ĩna wa kairĩtu. Ici ti ciũmbe cia Ngai, maya nĩ majini. Ĩ majini. Munyi wa Kanyai, ithe wa Mũthii, ndeithĩria mũthuri ti mũciri wa Warũĩ. Mwendia, ndeithĩria mũciri wa Warũĩ na mũtumia wake Janet Mũmbi, ĩ cũcũ wa Mũmbi, e Mũkarara. Ing'ano cia marimũ niĩ ndĩraga ndĩra andũ, ndatinda ĩkuini njeni niĩ ndĩragwatania. Ndĩrenda kũria arũme kĩũria na manjokerie. Arũme akaĩ mũringĩire irũko iroge? Kuona arũme aya ta maringĩire irũko iroge. Mũndũ mũrũme mũgima na ti mũgũrũki, anyitĩte mwana wa mĩaka ĩna wa kairĩtu. Ici ti ciũmbe cia Ngai, maya nĩ majini. Nĩ nyamũ ici. Ndaiga arũme nĩ nyamũ, ndioigire nĩ arũme othe. No aya rĩu nĩ makĩrĩtwo nginya nĩ nyamũ, tondũ nyamũ ya gĩthaka ndĩrĩaga mwana, ona hiti ĩrĩa ngoroku ndĩrĩarĩa wayo. Kuona arũme aya ta maringĩire irũko iroge. Mũndũ mũrũme mũgima na ti mũgũrũki, anyitĩte mwana wa mĩaka ĩna wa kairĩtu. Thank you so much, the late Ciũmbe cia Ngai, maya nĩ majini. Queen Jane mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ cihandĩte wega thaa 6 ĩtigarĩtie ndagĩka 19. A very good morning, gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũnorwo mageca nĩ our own Reverend Lydia Kahiga. Lydia Kahiga nĩ wa gũkũ gwĩtagwo Kiambu, na tondũ e gũkũ nĩ Kiambu County. Na tondũ egũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũgĩka tiga gũthiĩ moja kwa moja kũrĩ Reverend Lydia Kahiga. Na Reverend Lydia Kahiga twathiĩ moja kwa moja kũrĩ ye, nĩ agũkorwo ningĩ agĩka kĩndũ gĩgwĩtwo gũtũtigĩra irathimo. Ndũkĩnyite ũgeni, Reverend. Thank you very much, Baby T. Yes. Thank you. Ladies and gentlemen, I take this opportunity. And you love taking it. Yes. Call me anytime you want. Yes. So, ladies and gentlemen, I got the honor to introduce to you our Reverend Lydia Kahiga From all the way from PCA. Yes. Room prayer. Yes. Karuthi Gĩthĩga Gĩthũngũri. Gĩthũngũri Gĩthĩga. Haya, cokera. Ladies and gentlemen, I got the honor to introduce to you our Reverend today on Terrific Tuesday, where we are going to get therapy. Gĩthũngũri 1, Githongori 1, Gĩthĩga 1, Githega 1, PCA 2, PCA 2. Our own Reverend Lydia Kahiga. Wapi makofi? Thank you. You can now have your seats. Sit down, relax and enjoy yourself. Yes, take a pen and a paper and take notes, ready to learn. Thank you so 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 much. Karibu sana gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Our own Reverend is nĩ ndĩreciria nĩ tũnyitire memo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na shade ya black. Stacy ena parezo ya black and white. Our dear Reverend ena black white. Niĩ ndĩna black white. Wewe na black gacati nĩko ũtanekĩra kena white no kena brown. But you are almost there. Tuma roho-inĩ wa black and white. White. Rich colors. Karibu sana, karibu sana, our Reverend. Asante, asante Kuma sana. rĩrĩgana. Ma nĩ kahinda. Twĩrĩgana ndĩ rũraya na nĩ ndacokire ngĩthi mũrĩmo. Wĩ US. Hakuhĩ ũriganĩrwo nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa I twaragia. tell you. No Ngai nĩ mwega, nĩ ũragĩcokereirie. Nĩ ndĩracokereirie. And we thank God. We thank God. Tũgacokia ngatho. All the time. Na ithuĩ taguo nĩ twakũmici mũno, tũgwetereire na njĩra njega mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩigua ũmũthĩ ũkwenda tũthiĩ raini ĩrĩkũ, na nĩ njũĩ wĩna rambirambi ũkũheana. Niĩ nyambe ngũhe pore tondũ nĩ ngĩũĩ, nĩ nyambe ngũhe pore cia maũndũ marĩa mamũkorete, tondũ maũndũ macio nĩ ma Ngai na twĩragwo no ta hema. Nĩguo, nĩguo. Koguo na ũgĩcakayaga, nĩ weka wega nĩ ũndũ wa gũka gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mageca. Nĩguo, nĩguo. Geithia mũthikĩrĩria wa Kameme, na karibu sana, looking as beautiful as always. Thank you, thank you, thank you, thank you. BT, thank you mũno nĩ tondũ wa gũkinya kũndũ gũkũ Kameme. Nĩ thank you mũno nĩ tondũ wa T Master ona Stacy, na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo gũkũ. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria o harĩa arĩ, ndĩmwĩre nĩ kahinda na tũgacokia ngatho na agatũrora nĩwe ũtũroraga ona kwaura ona kwagĩa heho nĩ kwega na tũkauga nĩ kwagĩrĩire. Ona ngeithia andũ arĩa tũtungataga nao kũrĩa gwĩtagwo Karuthi Gĩthĩga, Gĩthũngũri, of course Kiambu, ona family yakwa nĩ ega na Ngai nĩ mwega, nĩ atũmenyereire. Amen. Nĩ tũkoretwo tũgĩcakaya. We lost a minister, mũtungatĩri tũratungataga nake ararĩ retired. Na nĩ ndĩrarucire mũhunjia, mũndũ tũtungatĩte nake haha kwa haha etagwo Bwana John Foro. Na tũkiuge atĩa? Nĩ tũkĩre Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe mwene muoyo. Nĩwe mwene muoyo na ekaga wendi wake. Ekaga wendi wake. Tũtingĩmũria na nĩ wega. Marahurũkio rĩ? Nĩ mahurũkĩtie, nĩ tũrarĩkirie Nĩ ũhoro ũcio. Nĩ mũrĩkĩtie. Nĩ tũrĩkĩtie. Poleni, poleni, poleni sana. Tushapoa, asanti. Asanti, asanti. Very good. Ũmũthĩ ũkwenda tũingĩre kũ? Reke tũingĩre rĩu gũkena-inĩ tondũ nĩ ithuĩ tũgĩtigĩtwo tũkene. Nĩ ithuĩ twĩ muoyo. Nĩ ithuĩ twĩ muoyo. Na tũkorio mũthenya wothe ũrĩa twĩ muoyo, ona arĩa mangĩkorwo mathiĩte mbere itũ, tũkorio nginya mũthenya ũcio mathire rĩ, twekire atĩa naguo? Twekire atĩa? Koguo nĩ wega rĩrĩa wĩ muoyo rĩ, ũkera Mwathani agũteithie gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na ũgatũra. Tondũ ndũngĩ ndũngiuga, ndũngĩ apologize nĩ tondũ wa muoyo na tiwe wĩheaga, so kaba kũũtũra. Koguo ũguo ũrauga nĩguo. Mũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa kĩrĩa gĩtũmaga arũme maume nja ya ihiko. He, twacoka na kũrĩ agendi, arahũkai rĩu. Na no tũkaria ũhoro wa atumia. No rĩu mũthĩ Koguo tũkaria this ũhoro session, why men cheat. Why men cheat. Ĩni. Then the next session, why women cheat. Ĩni, ĩni. Nĩ tũgakinyĩrĩrwo. Koguo na ithuĩ no tũra cheat. Ĩni, ĩni, nĩ gwathũkire rĩu. Tene andũ maragia ũhoro wa arũme. No rĩu ai ai ai. What a man can do, a woman can do better. Na kwanja nĩ mũndũ wĩtigĩre mũtumia twĩ agũkũbangĩra ta raini, ona ndũkamenya nĩ atĩa gwathire na mbere. Ngai arotũiguĩra tha, aroiguĩra arũme tha. Reke tũkĩanjĩrĩrie na men first. Ĩ nĩguo, nĩguo. Nĩ maingĩre mũnanda. Ĩ nĩguo. Why men cheat? Ĩ nĩguo. Wow. Ĩ tondũ rĩrĩ, nĩ gũkĩte na kũrĩ na kĩrĩro ĩ atĩ ihiko itirathiĩ wega na andũ magaikara o makĩguraranagia. Gũkariga nĩ kĩĩ gwathire na mbere, kaĩ nĩ kĩĩ twahĩtirie, kaĩ gwekire atĩa. No nĩ wega kuga atĩrĩ, maũndũ maya matũire o kuo. Ona ũngĩtũra, ona ũkĩambĩrĩria, ona ũrĩa andũ me justifyaga, maugaga kĩrĩkanĩro nĩkĩo gĩtũhete rũtha, na magathiĩ na mbere na makiuga ĩ ona Daudi arĩ nake, makaririkana Suleimani warĩ na ngiri ng'a. Ĩ nĩ wega, na magakiuga, makauga nginya mũndũ wĩtagwo Jakubu onake arĩ nake erĩ. No nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩtirĩ hĩndĩ kĩrĩ gĩetĩkĩria ũhoro ũcio, tondũ korwo nĩ gĩtĩkĩrĩtie rĩ, harĩa kĩambĩrĩria rĩ, Ngai tondũ nĩwe ũtũĩ wega rĩ, nĩ angĩatũhe, angĩahete aũmbao Adamu rĩ, amũrorire ũguo akĩona nĩ arabatara mũteithia. Nĩ mũboeku. Akĩmuona nĩ mũndũ ona ndarĩbanga, ona ndaramenya ũrĩa gwĩka. No arĩaga o kaboburo na karia na ndoĩ agũrire tũthaburia tũtatũ nĩ twagĩire gĩko, ndathambagia. Ndathambagia. Ekagĩra thogithi ya blue na ya black, ageciria nĩ ihanaine. Ndarĩ na kĩharĩro. Ndaramenya nĩ atĩa. Akiuga nĩ arabatara mũndũ. Ndamwĩrire nĩ arabatara andũ. Aca. Mũndũ ũcio. Mũndũ. Ĩ, ũmwe. Na tondũ Ngai nĩwe ũĩ maũndũ rĩ, angĩamũthondekeire aingĩ. Ĩni, angĩamũthondekeire aingĩ, no amũthondekeire ũmwe. Koguo rĩ, nĩ wega kũrora kuma kĩambĩrĩria. Na nĩkĩo twĩrane atĩrĩrĩ, handũ haha hatirathiĩ wega, twĩyũrie atĩ nĩkĩ? Ĩ tondũ rĩu nĩ magĩtuĩka matiragĩthiĩ wega rĩ, nĩkĩ? Na maandĩko nĩ marauga hĩndĩ harĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ gĩũka gũthira rĩ, nĩ ibuku rĩtagwo Maraki. Maraki rĩaragia nĩ mũnabii. Na akauga atĩ nĩkĩ kĩratũma njage kũigua mahoya manyu? Nĩ Ngai rĩu maracokia. Njage kũigua mahoya manyu nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ mwa we mũtumia waku nĩ waumire nja ya kĩhiko, no mũtumia waku atũraga arĩ mwĩhokeku, na rĩu ona ũngĩhoya ndingĩigua. Koguo nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akenagio rĩrĩa andũ mara gũtarĩ na oppression, andũ matagĩte kũiguithania. Na tuge atĩrĩrĩ, hau nĩ tũkwaria ũhoro ũcio tũgĩthiĩ kũrĩkia harĩa kiugo-inĩ. Nĩ ciugo ciĩ Malaki, na nĩ tũgũcithathaũra wega. Malaki. Ĩĩ, Malaki. Nĩ ibuku rĩa mũico rĩa ibuku rĩrĩa ikũrũ. Andũ rĩmwe matimenyaga kũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩ, no tũtirĩ na thĩna, tũgũtwara no oro Tũgũtwara no ũguo, o kahora. ũguo, o ũguo. Tũgũthoma o kahora. Ĩĩ, o kahora kahora. Na tuge nĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Ibrahimu. Ibrahimu arĩ na mũtumia wake, na ndagĩaga twana. Ĩĩ, na nĩ tũmũĩ mũno, etagwo Sara, ũrĩa wacokire gũciara mwanake ũgwĩtwo Isaka. Na mũthenya ũmwe Ibrahimu akĩrwo nĩ mũtumia, nĩ ũrathumbũra tondũ we ũrĩtinda ũkĩnjĩra ũhoro wa kũgĩa mwana, ndũrona ndĩ mũkũrũ? Oya kairĩtu gaka gaka karutagĩra wĩra. Ĩĩ, Ibrahimu na kairĩtu rĩ, githĩ nĩ ndagĩka kairĩtu ĩ. Gakĩihũra. O rĩo Ibrahimu agĩcoka, mũtumia akiuga, ai, kaĩ kũrathiaga atĩa? Agĩkĩenda gũgĩkeheria. Na rĩrĩa endire gũkeheria, andũ manyite haha nĩgetha ona mwe wĩ na mũthuri wene ũnyite. Rĩrĩa endire gũkeheria, Ngai amwĩrire, Ibrahimu agĩcoka kwĩ Ngai, akĩmwĩra, ũi mwana wakwa gwĩtwo Ishumaeli kaĩ agũthiĩ? Ngai amwĩrire, we kũrĩa mwaiguithanĩirie na mũtumia waku Ndiarĩ ho. Ndiarĩ ho niĩ. Ngai. Koguo mũcio mũtumia nĩ athiĩ na karĩa onganĩtie. Erirwo athiĩ Nĩ Ngai. Ĩ, Ngai nĩwe erire Ibrahimu, thiĩ ũmwĩre athiĩ. Ũguo mũtumia waku arauga ũgwĩtwo Sara rĩ, thiĩ wĩre Hagai athiĩ, na Hagai athiĩ. Reke twambe tũnyite wega. Ibrahimu matiagĩaga mwana na mũtumia wake. Matiagĩaga mwana na mũtumia wake. Ĩ. Koguo tondũ matiagĩaga mwana rĩ, Sara. Sara. Sara we. Mũtumia ũyũ wa mbũri. Mũtumia. Nowe mwethi mũhiki. Nĩwe. Ĩĩ, na agĩetha kara ke hakuhĩ nake tondũ nĩko karamũrugĩra, agĩciria nĩ gakũmũtĩa. Gakagĩa mwana rĩ, ai, nĩ gakĩmũigana. Githĩ gatiakĩambĩrĩria gũkĩigua nĩko kekuo Kũruta mũno. ndwara. Aka atarĩ guo. Ĩni. Ĩ tondũ gakĩrĩ na kĩhĩĩ. No gwakinyire hĩndĩ rĩrĩa Sara nake agĩire wake, tondũ Ngai Ngai arĩ gũkwĩrĩra kĩndũ ndagaga gũkũnengera. Ona ũngĩtũra. Na noguo amwĩrire, kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩ nake nawe Ibrahimu na Sara, kĩrĩ oho. Ona angĩkorwo kwĩna mwana ũngĩ. Na rĩrĩa Sara anogire nĩ kairĩtu gaka na mũriũ, nĩ athire akĩra Ibrahimu, eheria mũndũ ũyũ. Nĩ umagare. Nĩ umagare. Nĩwe mwethi. Nĩwe mwethi. Koguo rĩ, Ngai nĩ atĩte kĩhiko na njĩra nene mũno, tondũ nĩ angĩamwĩrire atĩrĩrĩ, onawe serves you right, githĩ tiwe wethire kairĩtu gaka ndũhorere? No athiĩ, Ibrahimu agĩthiĩ kwĩ Ngai tondũ noguo agĩthiaga. Hĩndĩ ĩyo nĩ makĩaranagĩria. Makĩaranĩria, Ngai akĩmwĩra, we ta igua mũtumia waku, tondũ niĩ ndiarĩ ho, mũkĩrana nĩ mũkũciara na Hagai, ndiarĩ ho. Ĩĩ, agĩkĩnegena, agĩkĩnegena, finally. Hagai akiumagara. Ngai akĩmwĩra nĩ ehere. Ehera. Yes. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mwana mũtumia ũcio ndanyamarĩkire athiĩ athiĩ werũ-inĩ rĩ, ĩ kũrĩa kũrĩa ndateithĩkĩire nyũmba-inĩ ya Iburahĩmu. Yes. No nĩ ateithĩkire. Ateithĩkire rĩu nĩ Ngai. Harĩa athire kũhoya Ngai, Ngai nĩ okire. Sara. Ĩĩ. Hagai. Hagai ũyũ wagĩa kana. Ũyũ wagĩa kana Na getagwo mũthuri Ishumaeli. wene. Yes. Harĩa aririkanĩire na akĩmenya nĩ kũrĩ Ngai, Ngai nĩ amũiguire. Wow. Koguo rĩ, ona mũndũ wanagĩa mwana na mũthuri wene rĩ, angĩmenya Twĩ hau nĩ tũkinyĩrĩirwo ithuothe. Kuba ndereba kuba makanga. Twende kwenda. Tũthondeke ithuothe nĩ tũtirĩ ũndũ tũregete, reverend. Yeah. Very keen to learn. Ĩ twĩrere ĩ tondũ mũtino nĩ ũgĩũkire. Nĩ ũgĩũkire, ĩni. Ĩ na tũtiũraga. Rĩngĩ rĩ, mũndũ akwĩrire nĩ arakwenda. Nĩ arakũhikia. Agĩkwĩra nĩ agũkũhikia. Mũtumia mati ndarĩ. Ĩmo agĩkwĩra mũtumia Nĩ matiraiguana. matiganire. Ona agĩkwĩra niĩ ona ndimenyaga nĩkĩ twaranirie na ũyũ. Yes. Na rĩngĩ mũtumia nake nĩ akuire ngoro ta Sara. Yes. Koguo nĩ ũgĩũkire. Mwana nĩ aciarirwo. Yes. Ũndũ harĩ. Rĩu tũrage mwana ũyũ. Ĩĩ, tũtikũraga mwana. Ngai onake nĩ amũiguĩrĩire tha. In fact, mwana nĩ wa Ngai. Amen. Mwana nĩ kũnyitwo ũguo na gũtikage gũtirĩ mwana mũru. Yes. Mwana nĩ wa Ngai. Mwana ndakoragwo akiuga aciarwo. Aca. Aca. Ĩĩ. Mwana nĩ wa Ngai. Ĩĩ. Mũtumia ũyũ wagĩire mwana mũthuri wene rĩ, kana mũirĩtu rĩ. Hagai. Hagai rĩ. Yes. Nĩ athiĩ kwĩ Ngai. Atigane na mũthuri wene. Ona atige kũmwĩra nĩ akũmũtwaraga gwake kũ, tondũ indo icio araheo na ruo rĩ, na maithori na na marakara rĩ, nĩ ikũmũrehera kĩnyarirĩko. Na nĩ ikũmũrehera, nĩ ikũrehe mageca macio Yes. tũrenda kweheria. Koguo rĩ, nĩ athiĩ kwĩ Ngai. Yes. Ngai nĩ arĩ tha na ndarĩ mũndũ ateaga ona ũmwe, ona angĩkorwo wehĩtie ũkehia kũrĩ kwa Ngai nĩkuo tũkaga gũthambĩrio. Mũndũ nĩ oke. Yeah. Ona angĩkorwo ena twĩrĩga andũ twene. Yes. Nĩ tondũ o Ona hĩndĩ tuothe. o hĩndĩ agĩthiĩ ageciria nĩ agũteithĩka, agacoka agatigwo. Mani. Na arĩa matarĩ maragĩa, Ĩ. ũra ũtanagĩa kamũndũ, tondũ mana ũgatigwo. Ĩ. Ĩ, Ngai ũrĩa waragĩrĩria ihiko no akauga wehererie. Ĩ. Wehere. Yes. Koguo kaba wambararie waranie na Ngai Yes. ũmũthĩ. Tũtikwaragia cia atumia, sorry. Ĩ, tuma hathuri. Ĩ, tuma hathuri no wega tũgakĩhutio kamũkuha ga gũtũteithia atĩ Ngai nĩ witũ ithuothe. Ĩni mũndũ ndagakue ngoro. Yes. Mũndũ nĩ ahoe Ngai wake. Ĩ. Na Ngai, na ndũkanerwo nĩ mũndũ ndũngĩtĩkwo. Aca. Ai, kaĩ andũ mathomaga kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ? Ĩ. Mũndũ nĩ athiĩ kwa Ngai aturie maru, amwĩre mwathani nĩ ndoka, ũũ nĩguo gwathire. Yes. Ndĩna mwana na Yes. mũthuri wene. Ĩ. No nĩ mwathani ndeithia. Ũhe, wambe ũhe indo ciakwa. Nĩgetha rĩrĩ ndige gũtindaga ngĩmwĩra, ngĩmũthaitha, ngĩmwĩraga ndingĩkana mwana. Yes. He indo ciakwa tondũ Yes. twĩ nawe rĩ, he indo ciakwa, mwana ũyũ athomere cukuru o ĩrĩa niĩ mwathani ũkũhotithia. Amen. Na cukuru njega. Yes. Mwana ũyũ ehumbe wega, mwana ũyũ aikare maica mega, gũtige gũtuĩka atĩ no nginya thiĩ ngathaithe mũndũ nĩ tondũ wa ciana ciakwa. Yes. Na nĩ ũhete cio. Mũndũ nĩ aturie maru kwĩ Ngai, Ngai nĩ aiguaga tha. Sara nĩ auga mũtumia aumũrũrũke. Ai, atwarirwo. Ala. Na Ngai akĩmũsapoti. Ĩ. Koguo mũtumia wĩ hau. Yes. Wa mbũri, ũcio tũrera wa mbũri. Goat wives. Rũgama. Ĩ. No ũrũgame na kĩhiko gĩaku na ũturie maru kwĩ Ngai. Ngai nĩ atetagĩra ihiko tondũ nĩwe mũciambĩrĩria. Wow. Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhiko. Yes. Mũndũ nĩ atige kuga atĩ tondũ nĩ atige kũnyira na kũira ngoro. Nĩkĩo tũkwaria ũhoro wa kĩrĩa gĩtũmaga arũme maume nja. Yes. Nĩgetha atumia matige kũira ngoro na mamenye atĩrĩrĩ, nĩ mbara-inĩ ũrĩ. Yes. Kwĩna mbara cia kĩhiko, kwĩna mbara cia mĩciĩ, kwĩna mbara nĩgetha mĩciĩ ndĩkanarũgame. Rĩu rĩ, nĩ tũmenye kĩrĩa kĩratũma mũndũ athiĩ gwĩ thibitarĩ nĩ eragwo atĩrĩrĩ, haha nĩho ũrwarĩte, Ĩ. nyua ndawa ici. Yes. Wanyua ndawa ici nĩ gũkwagĩra. Yes. Ĩ. Wow. Ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ehe. the society, men cheat because they can. Yes. Tondũ no mahote, tondũ society nĩ amaheire rũtha. Ĩ. Ĩ, gũtirĩ ona ũngĩgakora kĩhiko gĩthũkĩte, andũ moragia mũtumia ũcio rĩ, ĩ? Ĩ, wĩna ma atĩ nĩ wendo arorire mũthuri waku we mama mama. Ĩ. Gathemba nĩguo gũtirĩ mũndũ waragĩrĩria akauga atĩ mũtumia nĩwe mũru, atĩ Aca. mũtumia nĩwe mwega kana mũthuri nĩwe mũru. Ehe. Ĩ, atĩ ũragire gũkirĩrĩria nĩkĩ we? Ĩ. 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 Arekaga maũndũ macio ũgĩka atĩa? Wĩkũ? Ĩ. Ĩ. No korwo nĩ wamũimire gĩtanda we nĩkĩo arauma nja. Ehe. Ĩ maũndũ no, but men cheat because they can. Wow. The first reason na Yes. nĩkĩo andũ mamenye nĩ society is very permissive. Ĩ. Nĩ arekereirie mũthuri na nginya ona mathiĩ na kũrĩa ũguo, ũiguaga mũndũ nĩ athire rũracio na Ĩ. ndanathiĩ na mũtumia wake. Ah, na gũtirĩ mũndũ ũramind. Gũtirĩ mũndũ ũramũria. Ĩ. Na ona ndarairwo ainũke. Aca. Rũracio rwathira kũrĩ kũrĩa marathiĩra. Ĩ. Na ndarĩ wiki. Aca. Gĩkundi kĩu gĩothe gũtirĩ wĩna mũtumia wake. Ĩ. Na gũtirĩ ũtarĩ na mũndũ. Ĩ. Gũtirĩ ũtarĩ na mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũramoria na mauma rũracio. Maruire meyathage, tirĩ mũndũ ũkũmoria. Gũtirĩ, tondũ Ona mwene rũracio agũtiga mũtumia mũciĩ na gũthiĩte kũrutĩra rũracio mũtumia wake wa mbũri, amũtige mũciĩ, erwo nĩ imwana harĩa macemanĩtie, na agũkora aigĩirwo mũhiki hau. Nĩ kũru. So the society is very permissive. Na nginya ona andũ makauga ona kĩrĩkanĩro kĩu mugaga. Na magagĩtũtarĩra na marĩ ho aingĩ takĩ. O mũndũ wĩ nake, o mũndũ wĩ nake, o mũndũ wĩ nake. So nĩ gũgakorwo na society nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũndũ ũyũ. Nĩetĩkĩrire. Ĩni. Na hau niho thĩna wĩho. Ĩĩ, tondũ ona wĩragwo hikia mũtumia wa mbũri no mũracĩrie, no mũrĩkĩrie maũndũ make, ũcoke ũmwĩre we tigwo mũciĩ. Niĩ nyumagare na ndũkanjũrie, na ũrie ũkauga nĩkĩ wagĩte. Ĩĩ, ũrauga nĩ ndũ wagĩte, githĩ ndikũhete gĩa kũrĩa. Ĩĩ, ciana githĩ ti ici. No ona ũrĩa ũtunguhĩte. Nĩ ona ũrĩa wagĩrĩte, wagĩrĩire gwakwa, nĩkĩ ũrenda? Ĩĩ. Ũrĩithagio hau ta ngũrwe. We wona ũrenda ndũrĩ kĩndũ ũraga. Maĩ na irio. Ĩni. Na because the society allows, arũme nĩ mahithanagĩrĩra mũno. Ona mũtumia angĩhũra thimũ kwĩ mũrata wa mũrata wa mũrata wa mũthuri wake, eragwo twĩ handũ tũkĩte mũno, twĩ bara, ona nĩ twatigana, na hĩndĩ ĩyo me hau. Twatigana, okĩte mũno. Tareke ndĩmũrie harĩa akinyĩte. Na mama mama gũtirĩ. Matirĩ ona marauma harĩa marĩ. Ona matirauma. Ona matibangĩte kuma. Ona matikainũka. Matirainũka. Nĩ mahithanagĩrĩra mũno. Na hĩndĩ ciothe ona ũngĩthiĩ kwarĩrĩria kĩhiko, mũtumia eragwo we horera, we we nĩ ũra nĩ kĩĩ kĩũru Kanua gaka nawe? nĩko. We nĩ waririe mũno. Ĩni ndũrore mũthuri, ndũthiĩ ũmenye nĩkĩ arenda. The society is very permissive. And even ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩrakora andũ mena atumia angĩ aingĩ. Andũ maticokaga na andũ magĩsupport ũhoro ũcio, maugaga, makauga Jakubu, makauga Ngaũ, makauga ĩ acio angĩ, makauga Daudi. Daudi. Ena ingĩ take. Makauga Suleimani. Solomoni. Atũroretie, atũroretie gũtororia. Koguo nĩ wega kũmenya atĩ ũkĩrũgama na kĩhiko ta mũtumia, ũmenye the society unfortunately is against you. Nĩ ĩrĩgũcapotaga ũikare, no ndĩrĩaragĩrĩria ndĩrĩaragia ũhoro wa mũthuri waku. Aca. Ĩĩ, ũrĩragwo ikara ũguo kũhana. Ĩĩ, ona wathiĩ kwĩ mathaini ro, agũkwĩra wũi kamaitũ, wũi horera. Kwĩ ũndũ Niĩ rĩ, ũkĩonete. Kũrĩ ũndũ wonete, nĩ ũrona njikarĩte ya mĩaka 50. Thoguo rĩ, hĩndĩ ĩyo ti mũthuri wa wa mũthuri guo. Thoguo wamuona haha rĩ, o maũndũ marĩa nyonetie. Kairĩtu, gĩa na hinya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkerwo nĩ society. Ũkerwo o ũhorere na ũmenyere. Nĩ mũtugo. Ũguo nĩguo kũhana. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩmo maratũma kũgĩe na mbara, tondũ rĩu the society already yo nyene, na tukauga, tugacoka tukauga tũrĩ Agĩkũyũ, atĩ gũtirĩ njamba ya mwĩrĩ ũmwe agĩa mwero ũmwe anga andũ. Ũtirĩ nyamũ ya mwero ũmwe. Ĩni. Na tukauga ithuĩ tũrĩ tũikaraga ũrĩa tũrĩ Agĩkũyũ, tũgũikara ũrĩa tũkwenda. Twĩ itungati. One tũrĩ itungati, itungati na Na no kerwo mbũra wĩna mũtumia ũrĩa ona ũngĩona wa kerĩ no mũrutĩre. Kũndũ ndathire ũthoni ngĩigua mũthuri akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũrĩa waragia, na nĩ ũthoni, akĩmwĩra mũtumia wa mbere agũranagĩrwo nĩ ithe, no wa kerĩ nĩ wokegũrĩra. Nĩ wona mwanake ũcio rĩ, already nĩ erwo atĩrĩrĩ, "Ah, wa mbere nĩ sawa, nĩ ũragũranĩirwo nĩ thoguo. Thoguo. Rĩu rĩ, wenda wa kerĩ Etha rĩ, indo. Mĩrango rĩ mĩhingũre, nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie. So nĩ twagĩrĩire twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ gwaka tũraka kana nĩ gwĩka atĩa, Nĩ kana nĩ gwakũra. kũmomora, nĩgetha tũmenye tũthiĩ tũthiĩte o ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo the society itself nĩyo ĩrĩa ĩrĩ na thĩna ũrĩa mũnene. Ah, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ rĩrĩa ngoma arenda kũnyarira mũndũrũme, amũhingũragĩra mũrango wa ũmaraya. Rĩrĩa ngoma abangĩte, ta rĩrĩa mũndũ ena kaũndũ arenda gwĩka, rĩrĩa mũndũ arĩ na kaũndũ arenda gwĩka, ũkoraga nĩ wagĩa kamũndũ ga kũ approach. Nĩrĩo wekora ũgũthiĩte kũnyua njohi yaku wĩ wiki nduma na ũru na tũmĩbango twaku, no nĩguo kama kairĩtu ũtangĩtiria, na ona nduma na mũbango. Gacũa gacũa. Ona nĩwe rĩu nĩ ũkĩrĩirwo nĩ tũirĩtu twatũ, nĩ ũrĩirwo Gũtirĩ ũndũ ũramenya. Ndũramenya. By the time ũramenya ũrĩa kũrathiĩ, nĩ kũhĩtanire. Nĩ tondũ nĩ kũmenyekete kũrĩ ũndũ ũgũthiaga gwĩka. Every time you have a new project, every time you are going to the next level, The devil is alert. He's alert. Akũhingũragĩra mũrango wa kĩndũ gĩtagwo lust, nĩgetha ũthũkie, nĩ tondũ ũhoro wa sex is very personal, nĩ ũingĩraga na thĩinĩ. Na mehia ma rĩrĩa andũ makomania Monana kĩmwĩrĩ. Ĩĩ, macio matikoragwo marĩ ma maũndũ ta rĩu. No tũhenanie haha, sorry, tũtikũhenania, nĩ tũrĩ a Ngai, no tũhenanie haha na Stacy, tũcoke tũrĩkanie, nĩ ndathiĩ na ndahera, ũndũ ũcio nĩ wanjeherera. No ũndũ ũrĩa andũ mangĩcemania kĩmwĩrĩ, ũrĩa magwĩka, my God, kũhera kũrĩa marabatarĩkana kũhera, in fact it will very affect their generations. Koguo ũndũ ũcio ũgagĩkorwo nĩ aramenya gĩkĩ nĩgetha ngũkamate, nĩ njũĩ harĩa ngũkamataga. Mĩrango ya arũme ĩrĩa ĩhingũkaga nĩ yũĩkaine. Yes, no mwe nĩ ũcio. Ũmaraya. Yes, rĩrĩa ngoma arenda gũkũnyarira na arenda kũnyarira mũciĩ waku, ahingũraga mũrango wa ũmaraya. Nyitĩrĩra hau ha point ya mũrango wa ũmaraya. He, Dani, nĩ inyuĩ Dani aratheka ĩ. Dani hatirĩ ũndũ wa gũtheka. Dani haha nĩ mũigua rĩu nĩ mwakinyĩrĩrwo. Akĩrĩ ũhoro, arakĩaria ũhoro wa ma akĩrĩ guo hatirĩ akĩrĩ ho tũhanaganagĩra o rĩrĩa ũrenda gwĩka kaũndũ kega mũtũrĩre-inĩ komaga. O rĩrĩ ũrenda gũtharia nyũmba wĩkĩrĩre maitũ guo mabati. Ĩĩ, ũgatũmĩrwo kamũndũ. 4, 3, Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. Thaa ici ũguo ODM na Raila Odinga nĩo makoretwo marĩ oxygen ya William Ruto ũrĩa thaa ici ũrĩ ICU thĩinĩ wa siasa ciake. Na mbeca rĩ, no cibunje kĩhiko angĩkorwo mwĩtĩkĩtie mbeca. Mwahikania rĩ, mwaikara na kĩrĩa kĩnyi mwĩ nakĩo. Acio kwanja kũruta thiri cia mũthuri kũrĩ ciana nĩ kũruta mũthuri waku nguo, na ndũrĩ hĩndĩ ũgacoka ũikarie ciana icio citare rĩngĩ, tondũ ona itigakũigua. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Mũrũrũngano barabara-inĩ ya Suswa kwerekera Narok, aikari magĩteta nĩ wongerereku wa mĩtino ya barabara. Arwaru a kansa ya mara maratorio nĩ mũrimũ ũcio thutha wa gũkũranwo ũtheremete na njĩra nene. Maya nĩ mohoro ma thaa 6. Amũkĩra ngeithi cia mĩaraho, njĩtagwo Dan Wainaina. Maabitha a borithi maratungata na guoya nĩguo gwĩthema kũherithio nĩ rũhonge rwa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi IPOA. Kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Thika ya Ithũĩro Lawrence Mugambi kana Lawrence Mũcangi akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũgitĩri kĩrĩa kĩratongorio nĩ Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen kaunti-inĩ ya Murang'a, arauga maabitha aingĩ a borithi nĩ marumagio mbara ya gĩthigithanio nĩ mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga ya Gen Z, ĩndĩ magetigĩra kũng'ethanĩra nao kumana na guoya wa kũherithio na kana gũthitangwo nginyagia metĩkĩrĩtio nĩ watho. Sir, when we had the demonstration this year in Thika, we were very much affected. But one thing that I saw is our officers are in deep fear of the consequence. They don't want to act accordingly because they are fearing of IPOA. We saw it in the videos. Mtu ako na bunduki, anatandikwa, anatandikwa, he cannot defend himself. Na sheria allow that person to defend himself. I would request if there is a way, a way whereby IPOA and the police tuwekwe pamoja, tutrainiwe, officers be trained on why IPOA are there, so that tusikae tunaacha building kama hii inachomeka. Serikali ina lose a lot of resources, na iko resources mimi nimepewa ya kudefend that station simply because ya fear of IPOA. Askari hata rungu ya riot hataki kutumia, hataki kutumia tear gas, they are fearing IPOA. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ aikari a matũra marĩa makuhĩrĩirie baba barabara ya Suswa kwerekera Narok nĩ marokire kũmĩhinga makĩrũrũngana na gũtetia wongerereku wa mĩtino ya barabara mwena ũcio. Nao maabitha a borithi nĩ matũmĩtwo mwena ũcio kũhoreria aikari arĩa marerĩkana marahũthĩra mahiga na ningĩ mathĩgĩ kũhinga barabara ĩyo. Ene ngari rĩu marorio metheme barabara ĩyo ya Narok kwerekera Suswa kana mamĩhũthĩre na ũbacĩrĩri mũnene. Aikari marauga atĩ mĩtino ya barabara nĩ ĩmanyarirĩte o kũigana kumana na ũingĩ wa ikuũ na nguraro cia athii na ehĩtũkĩri. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ arwaru a mũrimũ wa kansa ya mara na ĩrĩa ĩtheremaga nginyagia njĩra-inĩ ya kĩoro makoretwo marĩ na ihinda iritũ rĩa kũrigitwo ndwario thutha wa mũrimũ ũcio gũkũranwo ũtheremete nginya gĩkĩro gĩa gatatũ kana gĩa kana. Ataramu maugĩte atĩ ndariri cia mbere cia gũkũrana mũrimũ ũcio nĩ kũharwo kwa ihinda iraya na thakame njĩra-inĩ ya kĩoro. Rose Mwangi arĩ na riboti ĩno. Kĩgomano-inĩ kĩu kĩa mandagĩtarĩ arĩa mathĩnjaga na makarigita mũrimũ wa kansa kĩrathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU Referral, mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ ũyũ, ndagĩtarĩ Zainab Ngura, Akiuga mamũrĩkĩte ũrĩa mangĩgacĩrithia motungata makĩria megiĩ mũrimũ wa kansa ya njĩra ya kĩoro ĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ ĩkũrĩkanaga ta mũtura mũnene. A workshop that brings together our surgeons from various areas, our own here, but also from various institutions around the country to talk about how to be able to better look at colorectal surgical cases. Zainab augĩte thibitarĩ ũyũ ũrĩ na macini ciothe iria ibataranagia harĩ gũkũrana na gũthũrima mũrimũ wa kansa. KTRH, we have all the technologies that we need to diagnose. So we have MRI, we have CT scans, we have pathology section that looks at when you take a sample or a biopsy from the patient, they can be able to take it through series of tests, both where you look through the microscope, but also in the lab, something that we call immunohistochemistry tests. Ndagĩtarĩ Alex Mũturi augĩte nĩ kĩeha kuona namba nene ya arwaru arĩa makoretwo makĩhithũkio na mũrimũ ũyũ makinyaga kana mekinyagia thibitarĩ rĩrĩa ũrĩkĩtie gũkinya gĩkĩro gĩa gatatũ kana kana. Rĩu cancer ĩrĩa ĩra involve njĩra ĩyo ya kĩoro nĩ ĩkoretwo ĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri na the surrounding countries. Andũ aingĩ arĩa maroka na thĩna ũyũ maroka macereirwo indo twĩtaga stage 3 kana stage 4. Mũturi augĩte kana atarĩirie ndariri cia mũrimũ ũyũ akiuga nĩ mũrimũ ũngĩrigitwo ũngĩkũrĩkana narua ĩndĩ akahe mũkana mũingĩ gwĩthemaga kũrigitwo nĩ mandagĩtarĩ matakinyanĩirie ikĩro. Na thakame njĩra ya kĩoro ti ũndũ wa kawaida. Gũtirĩ hĩndĩ ona rĩmwe mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thakame ĩrauma njĩra ya kĩoro. So that's one of the danger signs. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũkorwo atĩ mũndũ nĩ akoretwo rĩngĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ kĩoro gĩa kawaida but of late ũkambia kuona nĩ ũraharwo. Na nĩ kũharwo gũtarĩ kwa ndukũ igĩrĩ kana ithatũ, nĩ ũgakorwo ũkĩharwo more than 2 weeks. Again, that is not normal. Mũndũ agakorwo nĩ arahinyĩrĩrĩka mwĩrĩ akambia kũ lose weight. Hata kũmenyeka wĩna thĩna ũyũ early kana ona ihenya ũrĩa kwahotekekana. It's curable. Majority of the time andũ moka na early diagnosis tũtaga stage 1 and 2. We cure them. Kameme kau ka mũingĩ thibitarĩ-inĩ wa KU Referral. Njĩtagwo Rose wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Rose Mwangi. Mangĩ mohoro tũkũmamũkĩra kana ũkũmamũkĩra ciahanda wega thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice. Ĩ hihi nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ndũkanariganĩrwo nĩ irio njega wanarĩa? Farmers Choice ĩrehaga mĩtheko, wendo na gĩkeno. Farmers Choice ĩgarũranagia maũndũ ĩkarehe gĩkeno. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Kameme. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Rose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai kũndũ kwĩna mĩrutĩre mĩega ya mawĩra na mĩcara mĩega ya kuma ngiri 40 nginyagia ngiri 50. Rĩu mweke waku nĩ mũkinyu. Kũrĩ na mawĩra maumĩrĩte ma atwarithia a taxi, nduthi, wĩra wa security, mĩako-inĩ ona mawĩra ma cleaning. Wĩyandĩkithie o rĩu thĩinĩ wa M Ajira ũnyitithanio na mweke waku. M Ajira ĩkũnyitithanagia na mawĩra narua na mĩtũkĩ na kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Ndeto yagĩrĩire haha. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ nĩ ũkuona mweke wa kũrũgamĩrĩrwo nĩ Youth Fund na Uwezo Fund. Nĩ ũraheo training kamũira wambĩrĩirie wĩra na ũnyitithanagio na andĩkani arĩa matĩkĩte na kwĩhokeka. Ingĩra rũrenda-inĩ rwao www.m-ajira.com o rĩu wĩyandĩkithie wĩgĩre wĩra waku ũmũthĩ. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩiru na ndwĩgathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani nĩ ũkiranĩrĩria na wendani nĩ ũtuganaga, ndũiguanagĩra wĩiru na ndwĩgathaga ona ndũrĩ mwĩtĩo. Wendani ndũrĩ rũtũrĩko na ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna ona ndũhiũhaga kũrakara na ndũtaraga maita marĩa ũhĩtĩirio. Ningĩ wendani ndũkenagĩrĩra ũũru na nĩ ũkenagĩrĩra ũhoro wa ma. Wendani nĩ ũgitanagĩra hĩndĩ ciothe na ũgetĩkia maũndũ mothe, na nĩ wĩrĩgagĩrĩra hĩndĩ ciothe, o na ũkomĩrĩria hĩndĩ ciothe. Nĩguo kwĩgwatĩra wendani ta skiza tune ya kũhihinya star 860 star 378 hash. Wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie KCSE na nĩ ũrenda course ya ũrigitani? Nairobi Women's Hospital College nĩ international college na nĩ maragwĩtĩra courses itiganĩte ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wĩyandĩkithie diploma na certificate courses ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ 0708 287 474 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo nwh.co.ke/college nĩguo wĩyandĩkithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Kayo kamoige ne Kameme FM, Mekolaito ne Kameme FM, Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka, tũracokereria na mageca ma mũtũrĩre. Reverend Kahiga arĩ gũkũ, Lydia Kahiga ako hapa na atũtwarĩte wega, ciendete wega thaa 6 na ndagĩka 13. Good afternoon, na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba. Yes, na njĩtagwo Chef Gathemba, the tea master. Tũgũkorwo na ndagĩka 3 tu, tũgũkorwo na ndagĩka 3 cia kũrĩha bill. Gĩthaiga wa cai, nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ. Yes, karibu sana. We ũraiga mĩtambo ĩna ci, pole sana, nĩ njũĩ nĩ tũkũrorera ũhoro ũcio. Ĩ mwenda wa kayo ũrĩa aranjĩra inakuja ikipotea, inakuja ikipotea. Elena Gacoma na Shuma Refrigeration, Shuma Refrigeration, thank you so much. Tũrenda kũrĩa ngima ya Spencer nayo nayo. Yes, wenda ngima njega, ngima ĩgũkũhũnia, kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa ngima wa Spencer. Na mũtu wa ngima wa Spencer ũronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega na ũkaga wega mũno na kĩrĩa gĩothe wendaga kũrĩanĩria nakĩo, korwo nĩ gachoma ũguo, andũ arĩa me bucari-inĩ ta kũrĩa Charina, mũgatigĩrĩra atĩ nĩ mũrarugĩra andũ ngima na mũtu wa Spencer. Okorwo nĩ mũciĩ, wathiĩ nduka-inĩ gĩthaa gĩkĩ tũrorete lunch time, rugĩra andũ ngima ya mũtu wa Spencer nĩgetha mũkenanĩre mũkĩrĩa ngima ĩna cama, ngima ũtangĩtigithia, mũcone nginya ciara. Very good. Nairobi Women's College mathiĩte wega mũno. Ya maratura we ũtũrĩte wĩrirĩirie gwĩka kothi ya ũrigitani, nĩ maragwĩta the Nairobi Women's College ũke nĩgetha ũthomere kothi itiganĩte ciĩgiĩ ũrigitani nĩgetha ũtuĩke njorua ya ũrigitani. Nĩ thaa ici nĩ maranĩrĩra intake, no ũke wĩyandĩkithie wĩke counseling psychology, community health, caregiving, medical engineering, trauma medicine na kothi ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie wĩke diploma kana certificate courses. Ingĩra rũrenda-inĩ rwao nĩ nwh.co.ke/college nĩguo wĩyandĩkithie. Namba ya thimũ nĩ 0708 287474, 0708 287474. Thĩna wa kuga mũtambo nĩ ũrarekarekie, inapotea potea. Nimesema mundi ya Karo, ninaona nĩ thomaga SMS. Mũrang'a no mbura na heho na Kameme, thank you. Acio mena thĩna wa mũtambo kũrengarengeka, hiyo shida itaangaliwa in just a few minutes. Amba ũgĩũke haha online ũgĩthikĩrĩrie. Asante sana. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima, nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima, ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie, nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo, ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2, na ũkaheo bonus ya ciringi 150,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ, wĩyonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709 888 333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ, Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total petrol station. Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ, nĩ tũrakũrehera Wima Fest Gwĩtũrĩra Edition. Nĩ Saturday ya mweri 23 August kũrĩa MKU Pavilion, Thika. Nĩ ũtukũ wa gwĩturũrĩra mĩkwekwe na rwĩmbo mũcibi mũcibi. On stage, the dynamic magical duo Sec Gen Ngoni wa Thũita na board chair Gathaiya Dennis. Oho nĩ ũgacemania na John Tũgĩkonyore, More wa Kibira, Joy Mathenge, Coconuts, Kufai, Dada Sara, J Kahi, MC Exodus, Captain Otos, Mitch, naruo rwĩmbo mũcibi nĩ ũkanengererio nĩ Wanja Sali, Waithaka wa Jane, JN Gakuhi, Juvenalis and the Band, Gasheni Kamogi, Tony Young, na special appearance ya Mlima Maestro Jogua Wachira. Kũingĩra nĩ regular 1,500, nayo VIP nĩ ciringi 3,000. Wĩgũrĩre advance ticket na njĩra ya kũhihinya star 826 star 54 hash. Wima Fest Gwĩtũrĩra Edition. Don't miss out. Ah, karibuni sana. Asanti sana. Kaĩ nginya nkwa gũkũ? Ĩĩ ona nĩ ndaiga ndigũtigwo na thutha. Ingĩra yona nĩ ndugĩte. Ah, thengio thengio. Haha hena tũcabaci, haha hena tũnyama, hena tũ cabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you. Mũno. Nĩ ndiuma handũ hega. Nĩ cabaci mũrĩo. Ici nĩ ciathakara mũno we. Atĩ mũrauga atĩa? Ii cabaci ikĩrĩ njega no njĩra ya gũthiĩ kwĩ anti ũyũ akĩndugĩra cabaci ihana ngũ. Hĩ anko ndũgakĩnjambie no atĩrĩrĩ wa Ngarĩ. Thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndĩcirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Atĩ Lea? Eni, Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha, na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe, na ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũgũri na wendia wa mĩgũnda nĩ ũbataraga ũbacĩrĩru mũnene mũno nĩguo customer egwatĩre mũgũnda ũrĩa ũmwagĩrĩire na thogora o ũrĩa ũmwagĩrĩire. Nĩguo ũmenye njĩra njega cia kwĩgwatĩra mũgũnda, Director wa Farmhold Ventures Limited Martin Kamau nĩ agakorwo haha mĩtambo-inĩ gatatũ gaka anyitĩtwo ũgeni nĩ mzima mzima tabarĩra-inĩ ya Therera thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ ũkagĩa na mweke wa kũmenya mĩtaratara ĩrĩa Farmhold marũmagĩrĩra gũtigĩrĩra we customer nĩ wegwatĩra mũgũnda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 19. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake, o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite, ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Good afternoon. Na tondũ rĩu nĩ kũraura tũtikwenda angĩkorwo mabati maku nĩ maratata. Ona gũtukũ nĩ ndonete ta kũratata kana gũkũ nĩ AC. Ano nĩ AC, AC ĩkagwo ya thigina mũno rĩ. Ĩĩ rĩu ĩgatũcokeria. O tondũ rĩu twĩ ngoroba ya mbere. Oh, sorry, kanua matigakĩigua nene makĩrigwo. Ĩĩ, ĩno ndĩko mabati, kuma igũrũ Ũrakĩaria biũ. atĩa mũtumia ũyũ mũikamba? Ndirĩ na ũru, no ũkĩo nĩ AC, sorry. Nĩ ũkĩbĩbĩri ũgitai na mabati ma Kidani Mabati, na maya mathondeketwo nĩ njorua cia gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Coating nĩ ya aluminium zinc, aluzinc, na mabati mao magakorwo nĩ mega na magaikara ihinda iraya. Kwĩna Kidani box, Kidani corrugated, Kidani prime, Kidani tile na Kidani zigi tile. Magakorwo mamwe nĩ mate, mate nĩ, mate nĩ marĩa matara, matara mataracaina. Yeah, una Tondũ glossy nĩ magũcaina. Glossy nĩ magũcaina. Mats unaiona hiyo? Na kanga antique, antique ile hiyo. Mi napenda hiyo. Thogora nĩ mwega, 24 hours free delivery. Hũra namba ĩno. Namba ya thimũ ya Kidani Mabati nĩ 0709 118 300. 0709 118 300. Reke tũcokererie kũrĩ Reverend atũtware wega, nĩ ngũthiĩ ngĩrĩhaga tũmbiru twakwa o kahora o kahora nĩgetha nyone ũrĩa tũgũtwarana nginya rĩrĩa cirĩhanda wega thaa 8. Our right Reverend, karibu and welcome back. Thank you, thank you, thank you so much. Atĩ mũthuri egũthiĩ kwĩhanda nĩ hĩndĩ rĩu ngoma ebangaga. Ĩni. Yes. Tondũ rĩrĩ, nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ wacemania na gĩkuũ kĩa caitani. Aca. Ũkĩigua atĩ nĩ athiĩ irima, Arĩ atĩ nĩ o kuo. athikwo. Gũtirĩ kũndũ athiaga. E haha. Oho, oi, ona mũkĩaria. Na mũkĩbanga ndiro, arĩ o hau. Ũgĩbanga ũthii wa na mbere. Ĩni. Na mũkĩbanga na arĩa mwabanga na mũtumia aku na mwabanga wega. O rĩu ĩroka kũingĩrana. Wakati nataka kuivana. Kuivana. Mũkoranwo, mworanwo na mũtumia na mworanwo na kaũndũ gataramenyeka ũrĩa kahana. Gatirĩ na magũrũ. Gatirĩ kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ. Mũkĩũranwo ũguo, we nĩ wauma, rĩngĩ nĩ wathiĩ wĩra, wathiĩ wĩra Mombasa kana kũrĩa kũngĩ, kana wauga tu ũthiĩ ũikare handũ ũhorere. O harĩa ũhoreire ũgacemania na mũndũ. Ĩĩ, ona hĩndĩ ĩyo nĩ ũkaga na mũrata, ũkona ũkĩte tũitu twĩrĩ, nĩ wamenya kamwe nĩ gaku. Agagũbanga. Agagũbanga. Through pass. Ngai, rĩu na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrenda kũmwĩra ndĩ kuona ngwenda tũcemanie twarie ũhoro wa ndiru ĩrĩa tũraragia, handũ ha kũinũka mũgathiĩ kũrĩa mũgũthiĩ. Ma ndakwĩra, ũkũborwo, ũkũborwo rũciũ rũngĩ ũkĩũria nĩkĩ mwabangaga, ona ndũramenya. Rĩrĩa mũthuri arathiĩ gũthiĩ na mbere, mĩrango ĩrĩa ĩhingũkaga nĩ yũĩkaine. Mũndũrũme anyitagwo na roho wĩtagwo wa lust. Ĩĩ, ũhoro ũcio wa kwenda kĩndũ kĩngĩ tiga kĩrĩa wĩnakĩo gwaku nyũmba. Nĩgetha ũhingũre mĩrango. Roho wa lust. Yes. Roho kũgaca. Nĩ ũhoro wa kũgĩa na kĩrĩrĩ, kũbatara tamaa. Tamaa. Ĩni, Tamaa gathemba. mbaya. Ĩni, ũhoro wa gũkorwo wĩna wĩna tamaa ya kũbatara, nĩ tamaa ya sex. Last you nĩ tamaa ya sex. Toro. Ĩ, ĩni, ĩni, gũthiĩ nĩgetha ũkaigua ona ũkaigua wĩna ibataro rĩngĩ ũtara understand, ona nĩ ũkũgũrũka. Haiya. Ũkaigua nginya mũndũ ũyũ rĩrĩa ũramũbatara rĩ, ũramũbatara na kaũndũ gatarĩ ka Ngai. Na andũ arĩa manyitaga, tondũ rĩngĩ mũndũ nake atũmirwo kũrĩa aumire na ũngoma wake rĩ, arĩ kũrĩa agereire. Airĩtu, nĩ wega arũme mamenye ũguo. Haiya. Atĩ to kairĩtu gũthakara, nĩ kũrĩ kũrĩa airĩtu atumia kana airĩtu mageragĩra angĩtua matua kũthũkia kĩhiko kana kũnyita mũthuri wene rĩ, nĩ kũrĩ arĩa magũthiĩ nĩ kũrĩ arĩa athiaga kuga ndĩrabata na mũthuri wene. Agathiĩ agakĩrwo, ũka ngũthondeke, agagĩthondekwo. Koguo ũrĩiguaga ibataro rĩrĩa wĩ narĩo rĩa mũtumi, ona ndũra understand. Na hĩndĩ ĩyo mũranagwo na mũtumia kĩũndũ ũtangĩhota kũ understand, ũkaigua nĩ wamũmena na nĩ wamũnyarara. Tondũ kĩrĩa mũhiki ũyũ aikagia kĩa mbere, na nĩ mamanyite, nĩ kĩndũ gĩtagwo rejection. Ũiguaga wamena mũtumia waku, ona ũkaigua nginya tũngĩtahĩka for no reason. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ mũtũrĩte nake, mũikarĩte makĩria mĩaka 10, mwĩna ciana, ona mwĩkĩte maũndũ maingĩ mega mũno. Spirit of rejection. Yes, agagũtũmĩra spirit of rejection, na ũkaigua wĩna attraction which is ungodly to that woman, other woman. Na tondũ ũratuĩka attracted kũrĩ we, ũbataraga o sex. Wathiĩ kũu, na tondũ nake nĩ aramenya ũrĩa ũkĩte, ũtana atanamba gũkũhingĩria ũrĩa arenda, ũhanaga ta mũndũ ũracaina blank checks. Ĩĩ, ũkamũnengera kĩrĩa gĩothe arabatara, tondũ nĩ aramenya, nĩ oĩ nĩ kahinda kanini, na nĩ aramenya nĩ mĩrango yahingũka. Na angĩkorwo mũtumia wake ũrĩa wĩ mũciĩ nĩ mũhoi, mĩrango ĩno no ĩkũhingĩka. But by the time ĩrahingĩka rĩ, nĩ aborire kĩrĩa arabora, nawe watigwo wagagĩte. Kĩrĩkano kiugaga atĩrĩrĩ, harĩ kiugo gĩtagwo Proverb 31, na twaragia maita maingĩ ũhoro wa the Proverb 31 woman. No nĩ wega Proverb 31 woman. Nĩ wega andũ mamenye atĩ Proverb 31 woman ambagia verse 10. Proverb 31 yambagia verse 10. Nĩyo yanjagia ũhoro wa mũtumia ngatha. Kuma verse 1 nginya 9 yaragia ũhoro wa mũndũrũme. Na koguo nĩ kũrĩ Proverb 31 man. Na eragwo nĩ gũtarwo, akarogwo agĩtarwo nĩ nyina, akerwo wĩgitĩra indo igĩrĩ. Mwana wakwa, akamwĩra, mwana wa nda yakwa, mwana wa gũciarwo wa niĩ ngũciarĩte, wĩgitĩre indo igĩrĩ. Kĩndũ kĩa mbere, wĩgitĩre atumia. Tondũ atumia nĩo maninaga hinya wa mũndũrũme, hinya wa mũndũrũme ũrĩa ũthiragĩra thĩinĩ wa sex. Aratarwo rĩu nĩ nyina. Nĩ nyina ũramũtara. Karega nyina. Ĩĩ. Gatingĩhona. Wow, koguo mũgĩkũyũ arĩ mũndũ mũgĩ. Ĩni. Mũgĩ kũrĩ ũyũ. Ĩĩ. Atĩ karega nyina. Nyina nĩ worera mwanake ũyũ atĩrĩrĩ. In Proverbs 31. Proverb 31. Andũ maragio Proverb 31 woman. Makaria ũhoro wa mũtumia ngatha. No nĩ wega kũmenya Proverb 31 yambaga gũtara mũndũrũme. Na ĩmũtaraga maũndũ maya Merĩ. Wa mbere, wĩmenyerere hinya waku, wĩmenyerere atumia. Nĩguo amwĩraga, aramwĩra wĩmenyerere atumia, tondũ nĩ aramenya ti mũtumia ũrĩa wake, nĩ atumia arĩa angĩ Arĩa. magũkorwo na kũu bara, tondũ hinya wa mũndũrũme ũthiragĩra kwĩ mũtumia. Na tondũ hinya wa mũndũrũme no nginya ũrĩthira kwĩ mũtumia rĩ, kaba ũngĩthire kwĩ mũtumia ũrĩa ũragwaka. Aha, gũkĩra wa kũmomora. Tondũ ũyũ ũngĩ rĩ, athiaga kwĩyaka, ti kũmomora aramomora, nĩwe ũreyaka. Ndaragwaka. Aca. Nĩwe ũreyaka because she is selfish. Wa mbere, mũtumia wothe, mũndũ wothe woire mũthuri wene rĩ, arenda mũndũ mũthondeke. Mũthuri ũcio angĩgakinya harĩa mũthuri onekaga arĩ mũthaka rĩ, na arĩ mwega rĩ, aihũrĩtie rĩ, nĩ tondũ nĩ mũrugĩre na akeherio stress. Kũrĩ kĩndũ kĩninaga arũme gĩtagwo stress. Na mũtumia mũciĩ, nĩ tondũ wa kũrĩ maũndũ marĩa athondekete, maũndũ maingĩ nĩ athondekete. Mũthuri ũyũ agĩgakinya gũkorwo ahikanĩtie mĩaka 10 rĩ, ona gatambi nĩ ambagĩrĩria kũgĩa, na agagĩikara wega, na arĩ na mbeca cia gũtigara, tondũ mũtumia nĩ arebanga. Koguo ũrĩa ũkire mũtũrĩre-inĩ wake thutha ũcio rĩ, nĩ wa kũmũbora athiĩ akebange. Arũme manyite ũguo atĩ gũtirĩ kĩndũ mũngĩaka na mũndũ mũcemanĩtie nake mbaa, gũtirĩ, tondũ nĩwe ũreyaka. Ĩni arakĩmenya akĩrĩ indo cia kũiya. Short term. Indo cia kũiya ũhanyũkagĩra ũkarĩa kĩrĩa ũrarĩa. Ĩni kaira mĩrango ĩhingĩtwo. So nĩ wega anyite atĩ nyina wa mwana wa mũthamaki wetagwo Lemueli nĩwe ũratara mũthamaki thĩinĩ wa Proverb 31, akera mũthamaki, wĩmenyerere atumia, tondũ nĩo manyuaga hinya wa mũndũrũme. Agacoka akamwĩra hau atĩrĩrĩ, tũreria ũhoro ũrĩ hĩndĩ ĩngĩ, akamwĩra wĩmenyerere njohi, tondũ njohi ĩheagwo andũ arĩa marakua. Proverbs. Yes. 31. Wĩmenyerere njohi, nĩ tondũ njohi ĩheagwo mũndũ ũgũkua, ũtarĩ na ũtangĩteithĩka, akerwo kĩnyuo kue, kĩnyuo gĩthiĩ ũgĩthiagĩrĩra. No ndũngĩhe njohi mũthamaki. Njiguaga arũme makĩĩta athamaki. Ũmenye wanyua, meciria maku, faculties ciaku nĩ cia onaga mũndũ ũtangĩendeka mũthenya, no wamuona, wamũrora ũguo na maitho marĩa makundĩte tũnyamũ tũigana ũna, ũkona ũyũ nĩ ngũinũkia. Ndũkuona ndarĩ na iratũ ihianaine. Ciĩna ndoro. Ũrona ndoro thaa cigana, na ũrona nĩ hĩndĩ ũkũinũkia, maitho matarakĩona, tondũ alcohol affectaga the way you think. It affects your control, na mũndũrũme kũ lose control yake nĩ ũndũ mũru mũno, tondũ mũbũrũri nĩ wathira. Harĩa arũme marucira control, mũtumia nĩ arekwo arĩre na abutabutĩke, tondũ nĩ mũnyitĩrĩre. Mũtumia tiwe foundation. Aca. Foundation ya bũrũri nĩ mũndũrũme. Koguo mũndũrũme rĩrĩa a lose control, We are done. We are done, nĩ twathira. Yes, na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ciothe mũndũ mũthuri, ona arĩa marathikĩrĩria, watiga mũtumia waku wa mbere, waumagara, mandakwĩra, tondũ mũtumia ũcio arĩgwĩtaga mũthiĩ nĩwe mũrĩnyuaga nake. Rĩngĩ ona mũtumia waku wa mbere ndahutagia, rĩngĩ ona nĩ wa kanitha, rĩngĩ atari ahana mwathi ũgũthiĩ mama, thĩna waku wambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo. Tondũ rĩu maũndũ maya mũrĩtuaga na matua nĩ matua marĩ na rũrĩrĩ marucĩte control, which are being controlled by alcohol. Koguo nyina wa Lemueli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, njohi nĩ heo ũrĩa ũrakua, na akĩrwo atĩrĩrĩ, we wĩ mũthamaki, nĩguo the Proverb 31 ĩrauga, we wĩ mũthamaki, ndũngĩhota gũtuĩra andũ arĩa marĩ na thĩna na marĩ na mabataro cira mwega ũnyuĩte njohi. Koguo ikarĩra njohi haraihu. Rĩu rĩ, nĩ wega kuga atĩ rĩrĩa athuri marathiĩ na mbere, wĩtheme kairĩtu kau karoka gũikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa harĩa ũranyua njohi, gaikaragĩre gakĩgema. Gagĩbutabutĩkaga. Woi, Jehova, ndweherere, tondũ nĩ mbeca ciaku na kĩrĩa ũrabanga, na ũmenye vision ĩno wĩnayo, it is not just the money. Andũ matikarore mbeca, it is actually what you be doing for tomorrow. Tiga kũrora mbeca cia ũmũthĩ. Wahota gũkorwo wĩna ngiri cigana ũna, kauga ici tũkũnyua na ũyũ na ũhoro nĩ wathira. No wathurwo ta toothpick, warĩo kũrĩo, wabutabutwo, by the time ũrainũka kũrĩ nĩ kĩrĩa because it is spiritual, nĩ ũrutirwo indo. Koguo ũgakora maũndũ marĩa ũngĩkire mega ndũrahota gwĩka rĩngĩ. Thutha ũcio nĩ waga hinya. Ona mbeca icio ũngĩthũkũmire ingĩ nyingĩ itirathũkũmĩka. Ona maũndũ marĩa ũkũbangaga mathiĩ mathirĩrĩire. Na rĩrĩa mũtumia waku ũndũ ũngĩ arĩmenya, ũmenye arĩambĩrĩria kũruma kĩrĩa ũrathũkũmaga. Na akĩruma, mareke njĩre arũme, warumwo nĩ mũtumia nĩ wathira, there is no hope. Tondũ Ngai nĩ akũneire mũndũ ũcio. Kĩrĩkano kiugaga atĩrĩrĩ, nake mũthuri agĩtiga nyina na ithe, makĩnyitanĩra mũtumia, magĩtuĩka kĩ? Kĩndũ kĩmwe. Koguo nĩ ta mwĩrĩ waku, part ya mwĩrĩ waku nĩ yarega gũthiĩ wĩra, ona ũngĩtinda ũgĩkururia ĩno ĩngĩ, ndĩrĩ kũndũ Ndĩthiĩ. ĩrĩthiĩ. You're stagnant. You are stagnant. Oh, Koguo no. mũtumia akũruma nĩ wathira. Ona ndarabatara gũkũruma na hinya. Aca. Aita maithori nĩ tondũ waku. Oh, oh. Mathiaga kwĩ Ngai, na mathiĩ kwĩ Ngai, o ũrĩa wageria gwĩka hĩndĩ ciothe ũkona ũkĩhuka, no ũrahuka. Nĩ arũme mamenye rĩrĩa mũtumia mũthuri ambĩrĩria gũthiĩ na mbere, ndaimono ciambarũrũkaga ũguo cia ũmaraya. Ĩ acemanagia na andũ atangĩhota gwĩtiria, na nĩ ngoma mũtheri. Kĩrĩkano kiugaga atĩrĩrĩ, o handũ hangĩ thĩinĩ wa Korintho 6, atĩ run away from sexual immorality. Haha ti harĩa ũmbangĩinaga na mũndũ. Haha ti hakũmbangĩini, nĩ ũgatiga njohi ĩ nuthu ngirathi. Ũkorona magũrũ. Ũkainũka gwaku, mũtumia akũrĩa, haiya, kawoka tene atĩa? Ĩ nĩ ndoka. Ĩ ũgaikara hau, ũkamũria ũrugĩte kĩ, mũrĩe nake, tondũ nĩ wacemania na ndaimono. Run away. Run away. Sexual immorality, you run away. Yes. You run away. Flee. Kũhanyũka, ĩni ona ngathemba nĩ aramenya kiugo flee. Yes. From sexual kũhanyũka, kũra. Mwanake wĩtagwo Jusufu rĩ, kĩrĩkano-inĩ kĩrĩa gĩkũrũ rĩ, akorirwo na mũtumia wa Potifa. Mũtumia Potifa akĩmwĩra, nĩkĩ rĩu ũramakio Na nĩ- njũkĩrĩrio man Saimo aigue kiugo gĩkĩ. Yes. Iraraigaga atĩ ahiki magĩũka kuma pipeline matigekĩrĩrwo ngũkũ na matigatũmĩrwo mbia. Ũrerwo tiga kũmeta ũra. Ũra. Flee sexual immorality. Nĩguo. Eh. Koguo rĩ, mwandĩki nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, ndũngĩtoria na ndũngĩtiria. Yes. Harĩ mũndũ mũhiki ũcio handũ angĩkũhutia ũremwo nĩ gwĩtiria. Ona wauga atĩ ambe ũke wone kana nĩ wa ngũkũ kana nĩ wa nyama. Ũrona arakũna agĩkinya harĩa nĩ ũteire mbaũ. Ndĩrakũtigithia gĩthomo kĩa man Saimo aigaga atĩ tũkarekwo tũkinye ũkona wa ngũkũ kana wa mbũri kana Gũtirĩ wa mbũkũ, wa wa iguku ngũkũ. na mbũkũ atĩ na iguku. You run away. Flee. You flee. Na gũkĩandĩkwo ũguo nĩ kũmenya tũtingĩ matingĩeri Andũ me matingĩtiria sexual immorality. Wow. Matingĩhota. Yes. Koguo ona we mũtumia wĩ mũciĩ rĩ, tiga kuga atĩ nĩ akũhota, ndangĩhota. Waremwo nĩ kũmũhoera, ũmenye nĩ wamũhingũrĩra mĩrango. Yeah. Yes. Tondũ no arĩcemania nao. Na arũme tu se, tu, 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 kũrĩ arũme rĩ, sex nĩ kaũndũ ka nĩ ta cai wa Wa gathemba. Anyuire na arĩkia. Anyuaga na akarĩkia na akainũka na akanyua wa gwake. It doesn't matter. No, Yeah. na ndĩra register. Koguo rĩ, nĩ amenye Ndĩrĩ handũ ĩrarekondi. Ndĩna rekondi. We nĩwe ũrarekondi tondũ nĩ waigua akĩnungaga spray ũtaraiguĩte. Na wona lipstick. Ĩ, na wona lipstick. No we ararigwo atĩ niĩ nĩ aca na no kuondeka ndoka mũciĩ. Niĩ ona gũtirĩ handũ nũgamĩte, ariganĩirwo. Ona mũndũ ũrĩa akomana mũirĩtu ndangĩririkana rĩtwa rĩake. Too bad. Ona ndamũĩ cura. Ona ũngĩmũria nĩ kũ, ona ndararirikana nĩ motero ĩrĩkũ. Yeah. That is how Ndarĩ hau nĩ ngoma. Weakness nĩho hau nĩho weakness ya mũndũrũme ĩrĩ. Koguo rĩ, we nĩkĩo arerwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai wahingũrĩrwo kawindu kanini ũguo nĩ Ngai wĩrwo ĩno nĩ ngoma. Ũra na Wow. magũrũ. Hanyũka. Na ũthiĩ kwĩ mũtumia waku. Na ũinũke ũkare mũciĩ. Wĩtwo nĩ arata, makwĩre nĩ tũkũbangĩire. Wakinya kuo, wone arata nĩ atano. Na mena hiki atandatũ. Wĩhe mĩhang'o. Uga nĩ ndahũrĩrwo thimũ. Ĩĩ, reke njũke. Ũcio wage gũcoka. Tondũ we nĩ ũramenya, nilikuwa na deal inaivana. Yes. Na rĩu ma ĩno ĩkũninĩrwo metha-inĩ ĩno. Ĩkũninĩrwo haha. Tondũ ũguo nĩguo ngoma ĩkaga. Yes. Rĩrĩa mũndũrũme arathiĩ kũgacĩra, amũtũmagĩra mũmaraya. Yes. Koguo mũndũrũme nĩ amenye na ũhĩge na amenye na anyitane na rĩrĩa wĩna ndiro ĩraga mũtumia waku. Tiga kuga atĩ anga matiĩragwo. Andĩ andũ ti Cio kũmera. nĩ aruge. Na agethe. Atĩ, nĩ ciake, by the way, ona angĩgetha. Ona angĩrĩa, nĩ cia mũtumia. Kaũrũ ũgũthũka kũmagĩra. Yes. Ũrathũkũmĩra, ũrathũkũmĩra, na ũthũkũmĩra, na ũmenye itarĩ mũtumia itirĩ cama. Koguo ũrathũkũma, Wow. ũthũkũmĩre mũtumia, na ũthũkũmĩre ciana iria mũgĩte nake. Wow. Koguo rĩ, ũraga kũmwĩra wĩna ndiru tondũ ndũ. Ndũmwĩre, nawe mũtumia nĩ no wega gũkĩra ona okorwo ndũgakĩbarĩria rĩ, tũmere atĩrĩrĩ, werwo nawe ndiru tiga kũnina. Yes. Kiugaga nĩ yake ĩno, atĩ wathiĩ kũgũra ndũ, wagũra ndũ ĩ? Ĩ? Atĩ ũragũra, atĩ ũrenda kũgũra ng'ombe anga cia ngiri. Nĩ, we tiga maũndũ macio anga kĩ, tiga kũmũruma. Yeah. Mwĩre nĩguo, na ũnyite. Ti we ũreciria, nĩ we ũreciria, na mareciria na Ngai. We Yes. wĩra waku ta mũtumia nĩ kũgathĩkania meciria ma mũndũrũme waku, ũmanyitanie kwĩ Ngai, ũmahoere. Wow, wow. Atĩ mareciria na Ngai. Mareciria na Ngai mũndũrũme waku. Wow. Tondũ Ngai nĩ atũmagĩra mũndũrũme, nĩwe wonaga mbere. Wow. A man sees ahead. Yes. Na nĩkĩo visions ciao ikoragwo irĩ kũraihu. Na mathabu mao makorwo me igũrũ mũno. Bali, onaga kũraihu. Nawe mũtumia rĩ, tiga kũmũtinia magũrũ. Athiage kũheana ndeto ciake na kũrĩa ũguo arĩo. Augaga rĩu niĩ maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka. Ciro wa mbaa akamenya mũndũ arĩ na indo. Ikũrĩo mũtumia toĩ. Koguo rĩ, menyithie mũtumia waku maũndũ marĩa ũrenda gwĩka. Yes. Nĩgetha rĩu wamwĩra rĩ, nake mũtumia mũgĩ aturagia maru. Ũkera Ngai, niĩ ndirona kũrĩa, ndirona kũraihu ĩ, no nĩ mwathani tondũ nĩ mũronire nake rĩ. Nĩ nda, rĩu ndoka kũrĩmĩra idea ĩno nĩgetha ĩkinyanĩre. Yes. Ũkamwĩra ndĩna ũndũ ndĩrenda gwĩka. Nĩ nda, nĩ nda, nĩ nda, Nĩ ndaumagara. Yes. Nake mũtumia mũgĩ atigagwo agĩturia maru. Maru-inĩ. Yes, nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Ũgacĩre. Ĩni. Yes. Nĩ koguo mũthuri na nowe ũkũhinga mĩrango, mũtumia ũyũ nowe ũrĩhinga mĩrango ya mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ gũcemania na mũthuri we, nĩgetha gũtikanagĩe ũndũ. Koguo ĩyo nĩyo point ĩrĩa atĩ rĩrĩa mũndũrũme arathiĩ gũtherema, atũmagĩrwo ũmaraya. Na nĩ harĩ maroho mangĩ merĩ atũmagĩrwo. Onokorwo nĩ maharehaine o handũ, nĩ atũmagĩrwo kĩndũ gĩtagwo pride. Yes, mwĩtĩo. Mwĩtĩo. Pride comes before a fall. Yes. Agatũmĩrwo mwĩtĩo. No ndĩwĩtirie ũrimũ. Sorry. Ndaiguaga ndarĩ mũndũ ũngĩmwĩra, nĩwe ũreiciria kũrĩ kũndũ athiĩte. Ndaiguaga mũtumia, ndaiguaga andũ ao. Ndaiguaga Ngai. Ndarĩ one nwaria, ndaraigua Ngai. Pride eciege nĩwe wĩkinyĩtie harĩa akinyĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũrango ũgũthiaga kũhingũka, mũrango wa gũgũtwara to the next level. Yes. Caitani agũtũmĩra pride. Ndũrona nginya tongĩgwa, ũthiĩte mũnyue, ũthiĩte gũthiĩ thĩ na ndũrĩ kĩndũ ũrona, ũrona kũrĩa ona ndũrona wakinya thĩ, ũtangĩona mũgũteithia, warumirwo nginya nĩ arĩa mangĩgũteithia, nĩrĩo ũkamenya Ngai aroigua tha, tondũ roho ũcio wa pride na wa lust na ũngĩ wĩtagwo greed. Yes. Roho wa kũhama. Greed. Yes. Ĩ, mũkoroko. Mũkoroko mũru, ũgatuĩka ũrahama nginya kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku nĩgetha wĩrumithie. Yes. Ngai nĩ agũkũbangĩire kĩrĩa gĩ gĩaku, no ngoma nĩ akũbangĩra mũkoroko nĩgetha wĩrumithie, ũrumwo nĩ arĩa ũrakua ciao. Waga makũruma rĩ, ndũngĩteithĩka ona kũrĩa ũgũthiaga rĩ, nĩ gwakinya mũthia. Ngai aroigua tha. Ngai So aroigua ĩyo tha. Nĩ point number 2. Nawe Yes. no gakuga atĩrĩ, point number 3. Yes. Harĩ kĩndũ gĩtagwo magongona ma polygamy me mĩciĩ. Na nĩkĩo nĩ ngũigua tha rĩrĩa andũ magũkorwo magĩcokia roho. Ona ũngĩrora kĩrĩkanĩro-inĩ, kĩgongona gĩa polygamy kĩrĩ gũtherema thĩinĩ wa mũciĩ. Na magongona matiũ twamathomithirie, twamakorire ho. Yes. Tondũ rĩrĩ, kaĩ yarĩ mĩaka igana kuma rĩrĩa twamenyire Ngai, ithuĩ tũtiakorire athuri makĩhikania na makĩhiga, nĩ ta mĩaka reke tuge 100 ĩgĩthiĩ mũno kuma rĩrĩa ũkristiano wokire, nĩ mĩaka ĩgĩthiĩ mũno nĩ 100. Yes. So ũgakora maroho maya matirĩ kũndũ marĩ kũraihu, gũtirĩ famĩlĩ ĩtarĩ namo. No rĩu nĩ andũ magĩrĩire kũhĩga, nĩ tondũ mũndũ wothe angĩkorwo guka wanyu arĩ na atumia erĩ kana atatũ, ũmenye kĩgongona kĩa ũtharia na ũmaraya gĩ kwanyu. Ona gũtirĩ kũndũ gĩthiĩte. Ona ĩkorwo wahonokire wĩ class 4, ndũte gũtirĩ thĩna wacemanirie naguo. Rĩu twarĩria atumia. Yes. Ũkĩhonoka wĩ class 4, no nduti kĩgongona gĩtiamunyirwo, ũmenye hĩ, ũgacemania na mũndũ ũrabutabutĩka gũkũ, ũrigagwo atĩrĩrĩ, Nĩkĩ? Kaĩ arĩ kĩ ndekire? Nĩ tondũ ndaimono nĩ ciethanaga. Nĩ wega mũno mũthoni kũmenya ũguo. Ndaimono nĩ ciethanaga. Ĩni, itiethanaga, itiĩkaga networking. Ikauga gũkũ nĩ twahingĩrĩirio, aya nĩ mahonokire. Ngai wakwa. Aya rĩ, nĩ mamenyire Ngai tene, gũkũ tũrĩ ahingĩrĩrie. Gũkũ tũtirahũna. Tũtiraigania. Mũirĩtu ũcio nĩ wa kanitha. Agacemania na mũndũrũme atangĩmenya kũrĩa, na rĩngĩ mũndũrũme ũcio onarĩ kanitha no ndahonokire, ndamenyire Ngai. Nĩwe mũtongoria wa kwaya, no ma airĩtu othe a kwaya othe nĩ mahĩtũkĩire. Yes. Na we tondũ ndũngĩrĩ ũru na mũndũ rĩ, we wa mũico na ndũkamenya ũrĩa gwathire. Mbũri ya igongona ndũkoragwo na ũru na mũndũ. Ndwaragia mũno. Ndwaragia mũno. We wĩra waku no kũhoya. Oh my. Ngai, na tondũ mũndũ ndũngĩmwĩtiria. Yes. Nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, ndaimono nĩ ciethanaga. Maroho mothe ma ũmaraya, mwanake ũcio mũndũrũme ũcio gũtirĩ mũirĩtu ũngĩmwĩtiria. Akoragwo kanua maguta. Haiya, ũkuga atĩa? Nĩ macero. Aga kanua. Mbeca. Tu. Arogĩcemania cemanie kanua na mbeca. Kuca. Yes. Tondũ ena magongona ma ũmaraya maumanĩte na kwao. Ma polygamy. Ma polygamy. Tondũ kwaria ma tiga rĩu rĩrĩa tene ũcio wa tene rĩrĩa andũ aitũ matoĩ Ngai ũngĩ rĩ, roho ũcio nĩ wega tondũ hau nĩho makinyĩte. But rĩrĩa twamenyire Ngai, gũtirĩ roho wa polygamy ũngĩ mwega, tondũ gũtirĩ kĩgongona gĩtĩkĩrĩtio kĩa mũtumia ũngĩ. Koguo polygamy ĩrehaga ũmaraya. Eventually it leads to ũmaraya. Yes. It leads to prostitution and sexual immorality. Koguo mũndũrũme ũyũ rĩ, e kanitha-inĩ, athakarĩtie kanua, ainaga mũrũri, mũkaigua nĩ gũtirĩ ona mũtingĩmenya nĩ atĩa Ngai e hau gwathiĩ. e hau Oi. piano-inĩ. Kumbe ti Ngai nĩ ngoma. No rĩu no wega tondũ mũrakĩigua nĩ Ngai. Kairĩtu kega gatũrĩte kanitha-inĩ, gatarĩ ũru na mũndũ. Mũthenya ũmwe makanyitana na mũndũrũme ũcio rĩa mbere. Gatikainũka. Gatikainũka. Na gakainũka kena nda. Koguo kairĩtu kau gakaingĩra kwa mũndũ ũcio. Reke twambe tũkire nĩ tondũ Reke it is twambe sad. tũkire tondũ rĩrĩ, ndĩrenda kũrĩha mbiru ya korwo nĩ rĩrĩa ngũina rwĩmbo nĩ ingĩina rwĩmbo rwĩtagwo makĩrĩra makĩrĩra. Kwendaga kũkwĩra ũndĩre mbiru nĩ ya M Ajira very fast. M Ajira maratũra thaa ici kwĩna mawĩra kũrĩa Dubai. Ĩ wĩyandĩkithie nĩgetha ũkorwo ũkĩruta wĩra wa nduthi, gũtwarithia nduthi, gũtwarithia ngari, gũtwarithia taxi, wĩra wa cleaning. M Ajira mena mawĩra. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwao nĩ www.m-ajira.com na kwĩyandĩkithia nĩ free of charge. Magũteithia nginya na training, magũkũnyitithania na andĩkani matĩkĩte na kwĩhokeka. Angĩkorwo ndũrĩ na mbia cia thabarĩ nĩ ũkũrĩhĩrwo na Youth Fund na Uwezo Fund. Ingĩra rũrenda-inĩ o rĩu wĩyandĩkithie, wĩkĩre CV yaku hau www.m-ajira.com. Very good. Reke tũnyue gacoda gaka ga Fanta tũcokererie. Ish, is that a new phone I see? Yeah, and guess what? I also opened like a shop for cosmetics. Wow, babe, what's the secret? Funua Flavor Butter Meter. Buy any 300 ml Fanta, Coke, Sprite, Crest, Tonic, or Novida. Check under the yellow crown. SMS the code to 40111 and boom, you could win data bundles, instant cash, or stand a chance to become the next millionaire. Grab your 300 ml at your nearest kiosk and start winning today. Open to persons 18 and over. This promotion is a game of chance. Terms and conditions apply. Please play responsibly. BCLB number 0000256. Username Investment Limited nĩ marakũhe mweke wa kwĩgĩra na broti hakuhĩ na Nairobi nĩ Imperial Gardens Kikuyu. Ici nĩ broti ciĩ ndege 15 tu kuma Kikuyu Town. Broti ici no ũhote kũgera bara ya Waiyaki Way, Southern Bypass kana Thogota Kikambura Mutarakwa Road, na ũrenderio na thogora mwega mũno wa 1.249 million wona wagũra cash. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti ndagĩka 15 tu kuma Kikuyu Town na mirioni ĩmwe na ngiri magana merĩ ma 49 wona wagũra cash, na ningĩ no ũrĩhe o kahora na mĩeri 9. Andũ a mbere 10 kũgũra broti mekwenderio na 1.2 million. Kũ book site visit andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321, kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321. Wa Muthoni. Yo. Hundi gũkũ. Ingĩra wa Mwangi. Ĩ, no ngima ũrĩrĩra. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium? Haiya, aca, ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ĩ, ndagĩkũrehera ũũgerie. Na wona warĩ ũyũ, ma ndũkagerie ũngĩ, ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spencer, uko wapi? Utamu wako wa kipekee. Ichokoza nikubonde. Ladha yako wacha tu katamu. Spencer na nyeupe. Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer. Penza, tulete familia pamoja. Kenya School of Medical Science and Technology Thika Town Campus ĩrĩa ĩrĩ Thika Arcade 5th floor nĩ ĩragwĩtĩra kothi cia diploma na certificate cirĩ igweta ta CPA, social work, DTE, mass communication na ingĩ nyingĩ. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na ũrathomithio kothi iria andĩkani marabatara. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ksmst.co.ke. No twarĩrie na thimũ kana WhatsApp kũgerera 011 7454003 kana 0762 033 455. KSMST Thika Town Campus tũkoragwo na intake January, May na cia September nĩ irathiĩ na mbere. Alright, ndĩrerwo atĩ kahũga wa mĩrĩ online araiga atumia gũkũ no gũtheka maratheka nĩ kwarĩrĩrio nĩ reverend, nao mamenye next session nĩo rĩu magakorwo nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩingĩrio mũnanda, koguo theka mũno Twĩrorerei. when the stock rust. Paka pia chako maji, sisi ndio tunanyolewa. Hivyo hivyo. Yes. Wanakujiwa pia. Yes. Shell maratwĩra atĩa? Shell maratũmenyithia wenda kũnyua maguta mwega, nyua maguta ma Shell Fuel Save. Maya nĩ maguta kuma kũrĩa gwa Shell marĩa mathondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩ maramenyerera engine ya ngari yaku na ũrĩa maguta magĩthiaga thĩinĩ wa ngari yaku. Wenda maguta mega, ingĩra kĩnyuĩro gĩa Shell ũnyue Shell Fuel Save. Na ũririkane o Shell nĩ magĩkoragwo na Shell V Power Nĩ makoragwo na Shell Fuel Save, nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno ũngĩkĩrwo kũu thĩinĩ wa kĩnyuĩro gĩa Shell, nginya kũrorerwo wĩiro, gwĩkĩra mĩrukĩ, gũthambĩrio ngari, yani waingĩra kĩnyuĩro gĩa Shell wĩna motungata maingĩ mũno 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 marĩa ũngĩgunĩka namo. Watua kũnyua maguta, ndũkaingĩre handũ o hothe. Thank you. Ingĩra Shell Fuel Station. Mary Wambui araiga rĩrĩa cai ũranyua maratheka makarĩra maithori, na rĩu no iguo tũraria maũndũ mega mũno. Magacoka matirenda gũthikĩrĩria. Na naigua rĩu kwaca mona marĩa tũrathomithio maratonana na cai. Magacoka rĩu magathiĩ kũrĩa TikTok makauga gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga tiga cai. Ĩĩ, na naigua ũrĩa tũrabundithio maũndũ mega. No rĩu acio matikũrio. Matingĩaga cia kwaria. Ehe, acio metagwo rĩrĩ, metagwo nyota nyota kuziba, ndio tukiacha wachukue mbirũ ĩmwe tũcoke. Kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku. Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru Baruku, kũrĩa ũrenderio broti kuma ĩka ĩmwe, nuthu ĩka, quarter ĩka o nginya eighth ĩka. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway, hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ũgitĩri nĩ mwega, kwĩna thitima, barabara nĩ njega, kwĩna kanitha na kwĩna maĩ. Ĩka ũrenderio na bei ya gũtumũra ya 6.5 million, nuthu ĩka ũrenderio na 3.4 million, quarter ĩka ũrenderio na 1.7 million. No ũrĩhe deposit, balance ũrĩkie na mĩeri 5. Wĩhĩke. Ũhoro makĩria hũra 0707 156 813. Kũringana na watho na gatiba, thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia mũingĩ, anyiti itemi na ciama cia mũingĩ na andũ kĩũmbe marehe mawoni mao megiĩ Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ĩno no mĩamũkĩre rũrenda-inĩ rũo www.kiambu.go.ke, na mawoni maku no ũrehe Red Nova Office Kiambu kana ũtũme na email kũrĩ revenue@kiambu.go.ke. Mĩcemanio ya kũrehe mawoni ĩrĩambagĩrĩria thaa 4 rũcinĩ na ĩtariĩ ta ũũ: kana tarĩki 21 mweri ũyũ, Thika nĩ Thika Municipal Hall, Juja nĩ Juja Sub County Offices, Ruiru nĩ Nairobi Baptist Bible College Ruiru, Kiambu nĩ Community Hall, Gatundu North nĩ PCA Kamwangi Hall, Gatundu South nĩ Gatundu Education Hall na Githurai nĩ Pefa Church Kibo. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Thank you, Rose Muigai, nĩ ndĩramuona na inyuothe mũratũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Nĩ twacokereria na Reverend Lydia kuma kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Gĩthũngũri ako mitamboni na atũtwarĩte wega. Reverend, back to you. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ ũratuĩka nĩ ũratwara atumia wega, no tũramera meterere onao. Ĩĩ, ona mangĩthikĩrĩria wega rĩ, ndamahe wĩra tiga nĩ harĩa mataraigua rĩ, nĩ manyite atĩrĩrĩ, twauga nĩ rĩrĩ. Ah, twarie ũhoro wa kairĩtu karĩa kahonoku. Ĩĩ, karĩa ga kanitha-inĩ. Ĩĩ, na karuta mũndũ o kanitha-inĩ. No ndarĩ hĩndĩ ahonokete. Ĩĩ, no kuona honde hana handũ ha kwĩgitia kana ha gwetha mũtu na kana rĩngĩ nĩ ahonokete, no tondũ kwĩna kĩrogongona rĩ kĩa polygamy rĩ, maũndũ maya no mariumĩra. Tũnyite atĩrĩrĩ, mũtumia anyite atĩrĩrĩ, twarĩkana ndaimono ciakorwo nĩ ciarikũmithirio tene, no gũtirĩ kũndũ ciathire. Ciakũmithirio na irio Cirio kũu kũu. Cietereire handũ ha expression. Koguo ika because ũhoro wa gĩtanda kana sex nĩ ũhoro wa gũtikoragwo barriers, koguo ndaimono iciugaga ikauma mwena ũyũ, ikaingĩra mwena ũyũ ũngĩ. Yes, gũtirĩ na handũ ha gwĩkĩrwo gũtirĩ barriers. Barrier. Koguo rĩ, kĩrĩa kĩahingĩrĩirio mwena wao gĩkona expression harĩ mũthuri. Koguo sometimes men cheat, not necessarily tondũ nĩ kwao kũru, tondũ kwa mũtumia kwarĩ na roho wa polygamy, no nĩ wagire kũndũ ũngĩtuĩka expressed. Ũgĩinĩrĩrio na gũkũ. Tondũ nĩ mũhingĩrĩrie. Rĩu harĩa akahika mũirĩtu ũcio, maroho mothe ma ũmaraya transferred. Transferred to the man. Oh no. Koguo rĩ, ũkĩmena mũthuri waku, ambe ũĩke history. Kwanyu kũhiana atĩa? Kwanyu kũhana atĩa? Ũkiuga nĩwe mũru, kwambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, kwanyu rĩ, kwa mbare ya kĩrumba rĩ, kwahanire atĩa? Gũikaragwo atĩa? Ĩni. Oi. Ũgĩcoka kuga ũyũ nĩ ahana atariĩ, mũkĩmwĩtaga marĩtwa ma nyamũ, ĩni ũrĩa akĩhanire na agĩtuĩkire, onawe amenye no harĩa ũtarĩ wagĩa na expression, tondũ nĩ wahonokire tene na ũkĩmenyana na Ngai. No ndaimano icio ciĩtagwo familiar spirits. Familiar Gũtirĩ kũndũ spirits. ithiĩte. Ciikarĩte kwanyu cietereire harĩa igatuĩka expressed. Ituĩke transferred. Yes, na tondũ ũhoro wa kĩhiko kana sex gũtikoragwo na barriers rĩ, gũtirĩ na ihingo. Iriumagĩra mwana we githĩ ndũgĩthire kanitha-inĩ na wĩ kanitha wĩ ũkirĩte, ũhonokete mũno, na ndũrĩ ũndũ ndwenda kuga maũndũ macio nĩ cindwe. No mũndũ ũrĩa mwĩ nake, onakorwo arĩ mũhonoku, it is easier for a man to fall to sexual immorality gũkĩra mũndũ mũtumia. Mũtumia, yes. Yes. Koguo rĩ, ona angĩkorwo nĩ kwarĩ ciake rĩ, rĩu ciatukana rĩ, na cia kwanyu. Oi Ngai mwathani. So men cheat because kwĩna magongona ma polygamy. Na to nginya makorwo nĩ kwao. Ona kwa mũtumia. Yes. Magatuĩka transferred. Yes, magatuĩka transferred, tondũ we nĩ ũtuĩte matua ndũkwenda. Ningĩ rĩngĩ maũndũ marĩa wonire, hota gũkorwo kwĩ maũndũ wonire, ũkĩona mamu wanyu agĩteo, ũkĩona rĩngĩ mamu wanyu akĩhũrwo nĩ tondũ wa mũhiki, ũkĩona maũndũ ũkiuga niĩ okorwo kũrĩ ũndũ itakenda na ngahikia mũthuri wa kanitha, ngahikia mũndũ ngareta kanitha-inĩ, niĩ ndikwenda maũndũ mamwe. No ndũrĩ ũndũ, you did nothing. Koguo magongona mamendagwo kwa approve na through deliverance. We mwene wĩkĩre deliverance, ũkĩmagwetaga na rĩtwa, ũkĩmacinaga, ũkĩmaninaga. Thakame ya Jesu nĩ ĩrutaga wĩra. No maũndũ maya nĩ mendaga kũgwetwo. Gweta na wĩrutĩre magongona. Deal nayo we Amen. mwene. Ndaimono ĩno ya mũrũro. Ĩni tondũ wĩ kwanyu, tiga kuga nĩ mũthuri waku na ndũmenyaga orũrire nĩkĩ, na nĩguo mamu wao nĩ wa pastor. Okorwo mamu wao kana baba wao arĩ pastor, no ndaimono cia kwanyu nĩcio imũkinyĩtie hau. Ũtanamũmena, amba ũndiru na history ya kwanyu. Yes, nigetha ũmenye. Ningĩ ona ũkamenya atĩ nĩ ta mũndũ mũrwaru, ti gũtetera gũtetera arũme, no nĩ ta mũndũ mũrwaru. Koguo rĩ, mũrimũ warwara rĩ, mũndũ atahĩka rĩ, ũmwĩraga meria matahĩko. Aca. Meca aca, matahĩkagwo na ũgatahĩkĩrwo, ũgathambia mũndũ na ũgacoka ũkamũtwara thibitarĩ. That is what we do. Koguo kũrĩa kwĩna magongona ma polygamy na makorwo maumĩte kwanyu, amba ũndiru namo. Ye. Na ũmenye it is easier for a man to fall to sexual immorality gũkĩra mũtumia. Wow, he familiar spirit. Ĩ, itirĩ kũndũ ithiaga, by the way. Nĩ wega kũmenyita ũguo. Na familiar spirits nĩ wega ũciende. Tuge atĩrĩrĩ, ũguo twĩtaga ciana marĩtwa ma ng'ania, tũgeta na ithuĩ gĩkũyũ tũrĩ ũguo mũno, na noguo tũgĩkaga, na tũkauga arakara ta ithe, arakara ta guka we ũrĩa atuĩtwo. Mũtuo. Ah, no mũtuo katarĩ karoho ka familiar spirit kũĩ nĩ kũrakaragwo. Mwana ũcio ũrĩ na mĩaka 2 aringithagia ngirathi ĩgathira, ũkauga woi, aha no mũtugo, ndakorio. Ndakorio ahana guka we ũrĩa atuĩtwo. Guka we arakaraga agathithina aikaire thĩ. Akahũra ngundi rũthingo. Na inyuĩ mũkauga ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Don't allow familiar spirit. Na wa mwana aciarwo nĩ adedicatwo. Tongo nĩ kũrĩa gwitũ gwa PC nĩ abatithio, okorwo ndarĩ nĩ adedicatwo nĩgetha aneanwo kwa Ngai. Magongona na maroho marĩa mangĩmuma thutha kuma famĩlĩ cianyu makanjwo. Makanjwo na magithio gwa gũikara. Tondũ maroho matikuaga. Spirits are immortal. Ũrĩa wakua akuagwo agaikio irima, makahingũria maitho marore who is the next victim wa kũingĩra thĩinĩ. Eni nĩkĩo ũkoraga mũthikaga mũndũ ũmwe wa cancer, mũgĩikaikara mĩeri 2 kwĩna Atatũ. mũndũ ũngĩ kana 2, nĩ tondũ kĩroho kĩu gũtirĩ kũndũ gĩathire, gĩikarĩte o mũciĩ kwanyu. Familiar spirit. Nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, atĩ another thing, twaririe ũhoro wa, twaria ũhoro wa nĩ mũtugo, arũme nĩ mekaga ũguo nĩ Nĩ tondũ wa mũtugo. mũtugo. Nĩ gũkoragwo na rĩrĩa mũndũ arathiĩ kũthiĩ kũhingũkĩrwo nĩ Lust. maũndũ, agaikĩrio roho wa lust kana ũmaraya. Na ũndũ ũcio ũngĩ twauga nĩ atĩ nĩ gũkoragwo na magongona ma Magongona. polygamy. Harĩ kĩndũ twĩtaga namba 4 twĩtaga strong woman syndrome. Strong woman syndrome, yes. Mũthuri nĩ ahikanĩtie, mũtumia wake too strong, nĩ mũtumia nĩ mwĩbangi, nĩ mũthũkũmi, nĩ mũba maũndũ make mothe nĩ mega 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 mega. Mũtumia ũyũ nĩ kĩrĩa anengeragwo njorithagia kwonjorithia, athi cukuru nĩ anyitaga ciothe, ambĩrĩria biacara nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Kĩara nĩ kĩa biacara. Ah, nĩ mwega. Nĩ mũtumia wa kũrarama. Kabisa, nĩ strong, nĩ mũtumia strong atĩ nginya akĩaria rĩngĩ ona ndararia na ũru, no araria ekinyĩire. Authority. Yes. Koguo a strong woman rĩmwe nĩ atũmaga mũndũrũme auma nja. Nĩwathira. Tũrora nako rĩu twĩ nako. Kwisha wewe. He, ehe. Yes. Ehe. Tondũ rĩrĩ, mũndũrũme akoragwo aũmbĩtwo nĩwe mwene mũciĩ, ombĩtwo nĩwe ugaga. Mũtumia ũyũ o kĩrĩa ahutia nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Atua kwaria na andũ, endetwo nĩ andũ othe. Athiĩ ambĩrĩria arata, ahũragĩrwo thimũ mũthenya ũgatuka. Aumagara biacara-inĩ, ona athiĩ biacara ya mũthuri rĩrĩa arĩ ho, Nĩ hĩndĩ mendagia mũno. Nĩguo, because she's strong. Aheo kawĩra in the society, Agakanyitia na njĩra njega. Agũkaruta. Ona nä å ä kaine. Gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ nginya Gũtuanga. MCA. Ĩni. Ũĩkaine nĩ tondũ she is a strong woman. Yes. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩothe anyita arutaga wĩra wega. And sometimes a strong woman, no tũrĩrehe strong woman syndrome mwena ũrĩa wa atumia, nowe wĩkoraga maũndũ-inĩ macio ma kumagara na kũu. Aya. Yes. Nĩ arathiĩ. Nĩ athiaga. Aya. Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ tondũ wa strong, ũhoro wa gũkorwo arĩ strong rĩ, rĩngĩ ndarĩ bata na mũthuriwe mũno, pole, kwa sababu amejiweza, nĩ tondũ nĩ ehotete, ndaramwĩtia mbeca, ndarabatara ciake, we thũkũma nĩ athũkũmaga ciake, ebatara kũgũra ngari nĩ agũraga, abatara kũingĩra sacco-inĩ nĩ aingĩraga, abatara kuoya gatege nĩ oyaga gatege na akaumagara, mũthuri nĩ kũigua aiguaga atĩ uko kwani aukuji, aya sikukwambia, ndinakwĩra, ah sorry, kĩũrie ciana. Ikũmuoya ũhoro ũcio. Ikũmuoya ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, that strong woman, a strong woman nĩmwe nĩ atũmaga mũndũrũme ũcio arigwo atĩrĩrĩ, gwakwa ndirĩ cĩ. Ah, nĩguo nĩngwenda mũndũrũme nĩendaga kũ get back. Mũndũrũme nĩ akiraga agebanga ũrĩa angĩ get back. Arĩa mena strong woman nĩo ũiguaga nĩ marũa mbara ya mwĩrĩ, tondũ nĩoĩ most of the strong women matirĩ mwĩrĩ mũnene, tondũ mangĩgatuĩka strong gwaku ndarĩaga ndekaga atĩa nĩguo Nĩ ũrĩa athire. Nĩ athire na nĩ aumagarire na nĩ meragwo nĩ arũrũ. Tumia anini meragwo nĩ arũrũ. It's a strong woman syndrome. Syndrome, yes. Yes, nĩ mũtumia strong. Na ũkoraga mostly mũtumia strong arerirwo nĩ ithe wamũheire nafasi. Yes. A strong woman has a father who created confidence in her. Ithe nĩ amũheire kahinda. Koguo rĩ, role model ya mũtumia ũyũ nĩ ithe, ti mũthuri. Gaceri nĩ wakinyĩrĩrwo gakĩrĩnyaga, nĩ ndĩrona rĩngĩ gaceri ke haha nĩ karandeire igoti rĩa rũraya. Ehe. Koguo that strong woman rĩ, mũndũ mũthuri rĩ, ũkĩ andũ matimenyaga, matikĩendana rĩ, matimenyaga maũndũ maya, but this is psychology. Atĩ mũtumia ũyũ, mũirĩtu ũyũ strong rĩ, nĩ tondũ ithe amwĩrire we go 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 go. Clapping. Yes. Atũraga amwĩraga, ndirauga nĩ ũru, aturi nĩ marere airĩtu wega, no marere na matigĩrie athuri ao nafasi. Oh, aroja marerire makĩrĩkia. Ĩni. Na no mendaga kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Tũrore wona kũ rĩu nĩ nakũ kwega. Ehe. Athuri nĩ wega. Take care of, oh, atĩ tũirĩtu twa daddy. Daddy's girl. Very nice. It's okay. It is okay. But na acio nĩo maugaga maikaraga na nyahunyo metereire mwanake ũrĩa ũgakuhĩrĩria mũirĩtu wake. Arĩkithio ngui. Arĩithio ngui. Maigaga ngui cia German Shepherd. Makiuga kwa gũtingĩragwo. They have brought up strong women. Well and good. Yes. We clap. No rĩrĩa nĩ ũgekora haritũ, rĩrĩa mũirĩtu ũcio waku either age mũndũ. Tũrĩ kwenda kũrĩhwo mbiru inya gũkũ. Hena mbiru ĩtwetereire ya Shell. Nĩ yambe ĩkĩrĩhwo. No tũrakĩigua no ndũgĩthire mũno. Thiĩ ũkahora, twĩna ithaa rĩngĩ rĩmwe. Reverend. Atĩ strong is okay. No nĩ ũgekora. Nĩ ũgekora. Tondũ kairĩtu gaka, she has confidence from here to Timbuktu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkera. Kĩrirwo nĩ dadi ũthiĩ gũthiĩ. Wende kwenda na ndũkaigue ũrerwo ũndũ ũyũ nĩ mũndũ. Na mwanake ũrĩa woneka agĩkuhĩrĩria gĩcagi. Ha. Ithe arararama tarĩ kũndũ agagatwara. Rĩu nĩ koimĩra. Nĩ gagĩthiĩ. Nĩ gagĩkinya rĩu. Reke ngwĩre. Gagũthũkũma. Like there is no tomorrow. Yes. Of course. Yes. Akĩrirwo ũguo nĩguo gũikaragwo. Ĩno thĩ ĩkwenda mũndũ strong. Yes. No rĩu rĩ, nĩ arĩhika. Ĩĩ, nĩ agakinya handũ nĩ akũhika. Kana rĩngĩ akahika ũtarĩ aramenyeka nĩ very strong. Akahika o harĩa formative. Yes. Ĩĩ, ndũtiramenyeka. No kĩrĩa gĩkĩrirwo nĩ ithe. Kĩrĩ o kũrĩa. Kĩrĩ kuo. Na tondũ nĩ onirio na, you know, the, what we do during the formative years, Yes. yumaga. Ona mũirĩtu ona angĩcemania na mũndũrũme mũru, ai, she rises like a phoenix. Aigagwo thĩ akambarara. Ndagĩtarara. Acokaga o rĩngĩ tondũ maũndũ marĩa ekirwo in her formative years, makwĩrwo you are able, you can, you can do this, go go, matingĩmuma because they were done when she was young. Koguo acemanagia, people become a stepping stone. Ĩ, ona mũndũ ũyũ ũreka maũndũ maya areka rĩ, they become, na nĩo maugaga mathiaga magatiga mũndũ. Yes, ũkaigua, "I can't, niĩ ndingĩthiru na thĩna ta wa mũthemba ta ũyũ," nĩ tondũ rĩrĩ nĩ araigua atĩrĩrĩ, "I am too strong." Nake ũrĩa mũndũ ndaramenya, "What do I do with this one?" Yes. Haha nĩho rĩu tũrenda tũigue nĩ eke atĩa na mũtumia ũyũ rĩu, nĩ ahũrwo mũtumia kana nĩ gũthiĩ atĩa? Nĩ mũtumia ũkũhĩga, mũtumia ohĩge. Akinya gwake anyihe. Yeah. Nĩ athiĩ akaria ũrĩa akwenda na kũu, nĩ athiĩ agatuĩka kĩrĩa agũtuĩka. Nĩ ahurugũcũka nĩ ũrĩa kwendana gũkũ bara. No agĩkinya gwake akomie ndwara. Angĩkorwo nĩ agwĩkĩra kĩratũ kĩraihu, ekagĩre mena mũthuri we makiumagara, no ti aingagĩre na mĩiratũ ikinyĩte araihage kwĩ mũthuri wake, na already mũthuri we na ika issue tondũ kwĩna strong woman syndrome. Koguo mũthuri ũyũ already nĩ araigua arĩ na inferiority complex na ti kwenda, nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ pusher na ũguo nĩguo erirwo ũguo nĩguo. Koguo mũtumia waingĩra nyũmba, kĩrĩa tiga kĩrĩa wĩkoragwo nakĩo citige Komia ngari-inĩ. ndwara. Yes, komia ndwara. Ruga ngima, rugĩra mũndũ, mũrie wendaga atĩa, ũhoreire, cenjia mũgambo. Yes, mũgambo Tiga ũrĩa karakara. waragia na wĩ manager kũrĩa CEO rĩ, tiga kũũrehe gwaku. Ũkĩmwĩraga, "No, no, no, that idea is not good enough, let me give you my..." No, thikĩrĩria idea ciake cia mwarimũ, okorwo nĩ mwarimũ. Okorwo we wĩ CEO, mwire cukuru mũrĩ hamwe, no we atũire nĩ deputy nawe wathire gũthiĩ, ũmenye that home has a strong woman syndrome. Na mũthuri ũcio harĩa arĩona kamwana kamweneinia ka mũndũ kũmwĩra, "Ĩ ĩ baba, ĩ wĩ mwega," arĩthiĩ tondũ ndakame ndaka araigua hiya kai mũndũ eragwo ũguo, niĩ itakĩragwo ũguo. Ĩ. Amenyete gũkaya kahiũ. Ĩni gũkũmwo nĩ arĩthiĩ, na rĩmwe mũtumia oragia atĩ, "I have given him everything." Na acio strong women nĩo magũragĩra athuri rori. Ndathiĩ kuona mũga mũthanga. Makamũgũrĩra umba atwarithagie, makagũra kĩana, magaka maugage kũrĩa nyũmba yakwa, na maikaraga na mũthuri we gĩtanda, makagũra na mattress na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩragũrwo, atĩ mangĩhĩnania angĩrwo uma mũthuri eragwo aume, ai mũthuri nĩ agwetha gwa gũikara na ti kĩa ũru. Koguo rĩ, we wĩ strong wa mbere, tiga kũrutagĩra mũthuri guo, tiga gwaka ũguo nĩ ũgwaka, reke akorwo akĩte ithano, we wakage ĩmwe. Nĩ nĩ onokorwo wĩna mbeca. Yes, tiga gũtuĩka nĩ atĩ nĩ wamũrĩhĩra rũni. Ũramũrĩhĩra rũni atĩa? Nĩkĩ? Ah, mũhoere Ngai amũhe mbeca, nĩ akũmũhe. Ĩ, tiga kũmũrĩra rũni, tondũ wamũrĩra rũni ũtũmaga mũthuri ũcio atuĩke docile mũciĩ. No atuĩka docile, aumaga agathiĩ kwambarara kũrĩa kũngĩ angĩhota kwambarara, tondũ gwake nyũmba ndararamaga. Ahingĩtwo kũhingwo. Tũrũkie ithaa. Hau hena point kururĩra. Atĩ araramagĩra bara. 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. Thaa ici ũguo ODM na Raila Odinga nĩo makoretwo marĩ oxygen ya William Ruto ũrĩa thaa ici ũrĩ ICU thĩinĩ wa siasa ciake. Na mbeca rĩ, no cibunje kĩhiko angĩkorwo mwĩtĩkĩtie mbeca. Mwahikania rĩ, mwaikara na kĩrĩa kĩnyi mwĩ nakĩo. Acio kwanja kũruta thiri cia mũthuri kũrĩ ciana nĩ kũruta mũthuri waku nguo, na ndũrĩ hĩndĩ ũgacoka ũikarie ciana icio citare rĩngĩ, tondũ na itigakũigua. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Atongoria thirikari-inĩ nĩ makĩrĩte gĩkĩro kĩa ungumania na rĩu marabora bũrũri ũcio. Nĩ Fred Matiang'i na bamĩrĩ cia anake erĩ arĩa moragirwo mũgũnda-inĩ wa Del Monte marenda kĩhoto kĩao gĩthamake. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee, Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, Arauga ungumania ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ ya President William Ruto nĩ wa kũrigithia. Matiang'i arateterithia atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrerekera na ningĩ kũrutĩra mĩkana atongoria arĩa maramiugĩrĩria kana makaugĩrĩria ciĩko icio cia ngukumio. Ũmwe wao harĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũkoretwo akĩhithũria ungumania thirikari-inĩ nene. Arauga atongoria thirikari-inĩ rĩu nĩmakĩrĩte gĩkĩro kĩa ungumania na rĩu marabora bũrũri. Na wananchi, wakati umefika sasa, nchi hii yetu ya Kenya, wakati umefika wa kusema la, hapana, hatuwezi kukubali, tukatae. Na vile kiongozi mwingine amesema hapa, enough is yeah, hatuwezi kuendelea namna hii, kwa sababu in fact some countries can survive corruption and institutions can survive corruption, but I don't know of a country that can survive looting, because what is happening here is looting. It's not even corruption, massive looting of the country. Tukiangalia namna hii, tusikubali maneno kama haya, na watu wakizungumza ni vitisho sasa. Tutamkamata Rigathi, tutamkamata huyu Rigathi Gachagua akikuja kwa airport, twende tumkamate. Na mambo Rigathi anasema, mimi nimesema Rigathi, hayo maneno Rigathi anasema kila mtu ameyaona. Arauga ngukumio ya thirikari ya Kenya Kwanza rĩu nĩ ĩkũranĩtwo nginyagia ngathĩ-inĩ cia kĩmabũrũri. Mimi nimeyasoma two international papers. About 3 or 4 weeks ago, The Economist, ambayo mnajua is one of the strongest voices in the UK, has published an editorial piece with a scathing story on this administration and its leaders, using a language that is even stronger than I've heard Gachagua use or even any one of us in the opposition use, describing our leaders in a very, very strong language and the things they are doing in our country. Juzi nyinyi mko hapa, mliona gazeti moja hapa ya Kenya imechapisha story kuhusu silaha na vile silaha imeuzwa na vile tumetumika hapa kupeleka silaha kwa nchi jirani. Hakuna mkubwa wa serikali alizungumzia hiyo maneno, mlisikia nyinyi? Aikari na atongoria kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia njũragano ya anake erĩ, ũmwe akĩũragwo nĩ ngari ya arangĩri mũgũnda-inĩ wa mananathi Del Monte na ũcio ũngĩ akĩhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi. George Kimani, mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Metuimi, nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici ciĩgiĩ njũragano. Steven Marufu kuma itũra rĩa Kenyatta Farm mwena wa Kĩhiũ Mwĩrĩ wodi-inĩ ya Kaguzi Mitubiri Gatanga ya mũhuro ahũrirwo rithathi ya gĩthũri na agĩkua nĩ abithaa wa borithi kuma ceceni ya Ng'atĩ hĩndĩ ĩrĩa anyitanĩire na mũingĩ ũrĩa wakũmithagia kũragwo kwa Michael Mũirũrĩ kuma o itũra rĩu na ũrĩa nĩ mwendia wa mboga thoko-inĩ ya Makongeni Thĩka thutha wa arangĩri a mũgũnda ũcio wa Del Monte gũteng'erania na kũringana ngari yao bikibiki ĩrĩa yamũkuĩte akiuma thoko makĩmũĩkũa atĩ nĩ mũici wa mananathi marĩa mahandĩtwo mũgũnda-inĩ ũcio. Seneta wa gũkũ Murang'a Joe Nyutu agĩkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũkũmithia gĩko kĩu. Niĩ no njugire kambuni ici Kakuzi na Del Monte mabe mamenye ithuĩ nĩ kũma nĩtũmanete mĩgũnda onakorwo nĩ kũlease malisĩte no mũhaka mane andũ aitũ gĩtĩo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmahostĩte gũkũ mĩgũnda ĩyo magakorwo makĩrĩma nĩ tũĩ nĩ mekaga maũndũ mega makĩandĩka andũ amwe aitũ no ithuĩ tũtingĩtĩkĩra gũcenjania mĩoyo ya anake aitũ na andũ aitũ na mawĩra marĩa mangĩkorwo makĩneane tondũ ona baita ĩrĩa monaga nĩyo nene. Nariti hĩndĩ ĩrĩa acerete kwao mũciĩ anyitanĩire na atongoria angĩ ũmwe wao arĩ MC wa mwena ũcio Stephen Muigai. Ũhoro wa mwanake witũ gũkorwo ũragĩtwo tondũ tũroiga anake erĩ na ngwenda kwaria ũhoro ũyũ wa gũkũ gwakwa Marubu gũkorwo ũragĩtwo na akoragwo nĩ thirikari ithuĩ no twende mũno gũkinyĩra kĩhoto gĩake hatirarĩ kĩhoto ona hanini gũkorwo akĩũragwo tondũ ona korwo ararĩ mwĩki naĩ kana nĩ indo cia kũiya anyitĩtwo nacio kana nĩ mũndũ ũragĩte abatie anyitwo atwarwo borithi nĩgetha acoke akinyio igoti-inĩ majaji matue matua. Handũ-inĩ hake nake mũmbunge wa kũu Gatanga kĩu wakiri Mũrĩu augĩte atĩ anaunanĩra njũng'wa na ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ kũhukia ciĩko ta icio. Shamba ĩno gũkũ njiguaga yokire 1920s na shamba ĩno mĩaka ĩyo yothe ĩkoretwo ĩho ndĩrĩ yathomithia mũrĩmi ona ũmwe kũhanda itunda ngĩmera no nyende hakorwo na mũbango wa kũhe arĩmi a mĩtubiri ĩno ĩtagwo outgrowers contract makaheo mbegũ makahanda mananathi macio na mageka makamagũ anake aya mararerarera gũkũ thĩ matarĩ mawĩra mokano mawe. Number 3 ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩramĩkora challenge ya ũici wa mananathi. It's a social problem, not a criminal Problem. Na social problem yendaga kayo kĩretagwo social solution. Na solution nĩyo ndagweta to make sure atĩ tondũ ũkirĩte mawĩra mwanake arĩkũ. Nĩtũkwĩrora kuona kambuni ici cigĩka kĩndũ gĩtagwo CSR, corporate social responsibility. Tũkona makĩempower arĩmi, makĩempower anake, no matiĩkaga ũguo. Wĩra wao no kũrĩma, makoya indo iria mekuoya makendia kũrĩa mekwendia, na magacoka magatuĩka nĩ maragarara ihoto cia andũ aitũ. No mũno makĩria kũraga mũndũ witũ ona ũmwe, mau nĩ maũndũ marĩa tũtagũkorwo tũgĩtĩkĩra. Kameme FM kuma gũkũ Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kĩmani. Ngatho cia mwanya George Kimani. Aikari a matũra marĩa makuhĩrĩirie barabara ya Suswa kwerekera Narok rĩu nĩ marokire kũhinga na ningĩ kũhinga barabara ĩyo na ningĩ kũrũrũngana magĩteta nĩ wongerereku wa mĩtino ya barabara mwena ũcio. Nao maabithaa a borithi nĩ matũmirwo mwena ũcio kũhoreria aikari arĩa mekũhũthagĩra mahiga na ningĩ mathĩgĩ kũhinga barabara ĩyo. Ene ngari mekũrĩtio metheme barabara ĩyo na ningĩ mahũthĩre kana mamĩhũthĩre barabara ĩyo na ũbacĩrĩri. Aikari marauga atĩ mĩtino ya barabara nĩ ĩmanyarirĩte o kũigana kumana na ũingĩ wa ikuũ na nguraro cia athii oro hamwe na ehĩtũkĩri. Tũgĩtigana na icio, maabitha a borithi arĩa maratungata maratungata na guoya mũnene ma nĩguo gwĩthema kũherithio nĩ rũhonge rwa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi IPOA. Kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Thika ya ithũĩro nĩwe Lawrence Mũcangi akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũgitĩri kĩrĩa gĩgũtongoragio nĩ minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen kaunti-inĩ ya Murang'a arauga atĩ maabitha aingĩ a borithi nĩ monekire makĩrumio mbara cia gĩthigithanio nĩ mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga ya Gen Z ĩndĩ magetigĩra kũng'ethanĩra nao kumana na guoya wa kũherithio kana gũthitangwo ona thengia ya gũkorwo metĩkĩrĩtio kĩwatho. Sir, when we had the demonstration this year in Thika, we were very much affected. But one thing that I saw is our officers are in deep fear of the consequence. They don't want to act accordingly because they are fearing of IPOA. We saw it in the videos. Mtu ako na bunduki, anatandikwa, anatandikwa, he cannot defend himself. Na sheria allow that person to defend himself. I would request if there is a way, a way whereby IPOA and the police tuwekwe pamoja, tutrainiwe, officers be trained on why IPOA are there, so that tusikae tunaacha building kama hii inachomeka. Serikali ina lose a lot of resources, na iko resources mimi nimepewa ya kudefend that station simply because ya fear of IPOA. Askari hata lungu ya riot hataki kutumia, hataki kutumia tear gas, they are fearing IPOA. Ndagĩka nĩ 13 thutha wa thaa 7 cia mĩaraho. Ngũhũndũka na mohoro mangĩ cihande wega thaa 8. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice, mũtararĩko mwega wa kũgucĩrĩria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a bamĩrĩ me hamwe makĩgagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice to irio tu, nĩ maũigui mega. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Oh yes, gwakinya thaa 4 tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka ciendete wega thaa 7 na ndagĩka 13. A very good afternoon. Tunasoma mpole mpole. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo T Master. Reverend apatiwa atĩ 18 supu leo. Rĩu acio nĩ good wives. Hana Juma araiga wamefikiwo pale kwa Strong Women ekũrĩa Milton Keynes. Nĩ tũkũigua kana kwĩna kĩhonia ona mũndũ ũgwĩtwo Rose wa LNT. A very very good afternoon arĩa othe maratwandĩkĩra nĩ aingĩ mũno, Regina wa mũgũnda na arĩa angĩ othe maratũthikĩrĩria Kenya na kũraya na Kenya, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Nje Mwangi arauga ni 14 bora, asante sana. Gacoka ngerwo atĩ nginya mũndũ ũgwĩtwo Mansaimo ũmũthĩ nĩona cai nĩ tũgũkorwo twĩ nake. Kidani Mabati wanasema je? Kidani Mabati maratwĩra wona warĩkia nyũmba wabatara kũgita, ndũgecirie ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ, wĩcirie ũhoro wa Kidani Mabati. Aya mena mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mathaka, matungu wega, mena coating ya aluminium na zinc, nĩyo ĩtagwo aluzinc, gũtigĩrĩra mabati mau nĩ maraikara ihinda iraya. Mena mabati mĩthemba mĩingĩ ta Kidani Box, Kidani Corrugated, Kidani Prime, Kidani Zigtile na Kidani Kidani Tile. Mabati maya monekaga na finishing ya matte na glossy na marangi matiganĩte, we nĩwe ũgũcagũra marĩa wendete. Wĩkagĩrwo delivery within 24 hours na nĩ free. Ũhoro makĩria hũra 0709 118300, 0709 118300, waranĩrie na Kidani Mabati. Paula Audias araiga, wow, hapo kwa strong women syndrome could be a good topic on its own. Most of so other loving and controlling parents are affecting their children life, especially taking risk and making decisions even in adulthood. Ndagĩtarĩ arĩ haha nĩ agũthondeka rĩu tondũ yakĩanjia childhood, adulthood nĩ magũthondekwo. That's why we have a counselor and we are so proud gũkorwo twĩna Reverend Lydia Kahiga. Rĩu nĩ akũgathĩka cindano iria ũkugĩte andũ mahũrwo cindano. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra mburoti no magetigĩra. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo professional undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na agagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road tũrakwenderia 445,000, na kuo Matu tũrakwenderia 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands, your trusted home for investment. O mũthenya wa Sunday nĩ tũthiaga gũcera kwa guka, agatũganĩra tũrũgano, metha ihũire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itarĩ hĩu. Icio to irio, nĩ njĩra ya mwanya ya kuonania wendo. Nĩ mũciĩ ũrĩ ũrugarĩ na ũtangĩriganĩra mahinda mothe mega. Farmers Choice nĩ ĩkoretwo ho njiarwa na njiarwa, magĩkũihũrĩra irio cia kwĩhokeka iria ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, timeless joy. Rĩu wona watũmĩra maguta ma Shell Fuel Save, ĩrĩa rĩu nĩ njega na ĩkagĩrithio makĩria, ũrathiĩ kilomita 15 makĩria o itangi. Yani ĩyo nĩ wiki ng'ima ya gũtwara ciana cukuru, thikũ 2 makĩria cia gũthiĩ wĩra, na thikũ 3 makĩria cia kumagara. Thiĩ makĩria gũkĩra hau kabere wona watũmĩra the new Shell Fuel Save, ĩrĩa ĩthondeketwo na ĩkagacĩrithio makĩria. Rĩu kũu nĩkuo gũthiĩ kũnene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Kameme kayuka muige. Stacy. Oh, watuka ũguo. Karĩ gĩtiro. M Ajira. Yes, M Ajira marakwĩra, Stacy, kwĩna mawĩra ũngĩthiĩ kũruta nja ya bũrũri, kũrĩa Dubai. Angĩkorwo nĩ wendete gũtwarithia taxi, atwarithia nduthi, wĩra wa security wa mĩako, mawĩra ma cleaning, kwĩna mawĩra kũrĩa mwena wa Dubai kũhĩtũkĩra www.m-ajira.com, na kwĩyandĩkithia nĩ free. Na ũngĩkorwo nĩ ũragio nĩ mbeca cia thabarĩ, nĩ ũkũrĩhĩrwo nĩ Youth Fund na Uwezo Fund. O rĩu ingĩra www.m dot, dot www.m-ajira.com wiyandĩkithie free of charge. Yes. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere? Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ, nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ĩ Ĩ hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru? Ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ, ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Ngoingwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresh cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595676 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi, wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the number one driving school in Kenya. Shina milioni, shina mili, shika mita. Funua flavor, pata mita. Ũũ nĩguo Fanta marakwĩra hĩndĩ ĩno mena kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra mita ĩmwe wagũra soda ya Fanta, Coke, Sprite, Stony, Crest kana Novida. Wakunũra soda nĩ ũkuona code ĩrĩ thĩinĩ wa nyota ũtũme kũrĩ 40111 ũkagĩa na mweke wa kwĩhotanĩra 1 million. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩfunua flavor ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Mili, shika mita, shika mili, shina milioni. Funua flavor, funua, funua, funua flavor, funua. Funua. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 21. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ ĩtia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. He, ũmũthĩ Stacy gatirĩ na roho mwega nona mbica iria kanjia kũruta. No nĩ tũkũruta wĩra ũcio no nginya ndĩrĩra reverend kaũndũ kau kaumĩrire tondũ arĩ nyũmba-inĩ Arĩ ĩno. gũkũ. Arĩ gũkũ. Onake no tũrĩmũrora o o gakunyũkani tũranie nĩkĩ tũtekire wega. Shell maraiga atĩa? Shell maratũmenyithia mena Shell Fuel Save. Yes. Maya nĩ maguta ma kĩrĩu mena gĩkĩro kĩa igũrũ, marĩa mathondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ maramenyerera engine ĩyo ya ngari yaku. Yes. Ũguo we ũtũmagĩra ndithũrũ kana betũrũ, ngari nini, nduthi, matatũ, rori, kwĩna Shell Fuel Save. Ingĩra kĩnyuĩro gĩa Shell ũnyue Shell Fuel Save. Yes, maguta mega ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Very good. Macani nĩ ma L&T. Wona wenda gwĩtia gacai ũkoria macani nĩ ma L&T, na kama ni majani ya L&T rĩu hau ũgekĩra kidore. Wathiĩ nduka-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ĩtĩkĩra kũgũra macani ma L&T, na ndĩrerwo rĩu nĩ makinyĩte Ciaro na njĩra njega kũrĩa gwĩtagwo Jambo Market. In Jambo Ciaro. Market Ciaro marendio nĩ Jeff Gatheru. Gavana Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia mũingĩ anyiti itemi na ciama cia mũingĩ na andũ kĩũmbe marehe mawoni mao megiĩ Kiambu County Finance Bill 2025. Kopi ĩno no mĩamũkĩre rũrenda-inĩ rũo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no ũrehe Red Nova Office Kiambu kana ũtũme na email kũrĩ revenue@kiambu.go.ke. Mĩcemanio ya kũrehe mawoni ĩrĩambagĩrĩria thaa 4 rũcinĩ na ĩtariĩ ta ũũ: gatano tarĩki 22 Rari nĩ ACK Kimende Church Hall, Gĩthũngũri nĩ PCA Ayub Kinyua Hall, Kabete nĩ ACK Wangige Church Hall, Kikuyu nĩ ACK Emmanuel Church Hall, Limuru nĩ Kĩrathimo Social Hall na Kiambaa nĩ St Martins de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Nyoko ya Murang'a ũratũthikĩrĩria wĩ UK, Cecil Joy aratũthikĩrĩria mũno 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 akauga e mĩtambo-inĩ. Hapa tu ni kazi na kusikiza. Ũcio nĩ Sami Official ekũrĩa Dubai. Nĩ ndakwĩra nginya Hana Juma wa Milton Keynes araiga e kameme-inĩ. Tũrenda gũcokereria kũrĩ Reverend Lydia Kahiga nĩgetha akĩrĩkĩrĩria nĩ njũĩ no arĩtũtwara irio-inĩ cia kĩroho na tũgakena mũno. We ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, God bless you so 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 much. Over to you Reverend Lydia. Thank Yes. you, thank you, thank you mũno, BBT. Yes. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ hagĩa na ũhoro wa gũkĩũria rĩu tũgwĩka atĩa? Tondũ nĩ tũkĩrerirwo, ciana nĩ ciarerirwo, airĩtu nĩ marerirwo makĩragwo your best foot forward. Yeah. Na makĩonio njĩra. Maũndũ nĩ merĩ. Strong women syndrome. The strong women syndrome. Yes. Mũtumia ũyũ strong, ũrĩa ũtarĩ mũhiku, nĩ ethe a strong man. Stronger than her. Yes. Mũndũ ũngĩmũkũma. Ĩĩ, ti kũmũhũra, nĩ kũmwĩra, amwĩra ũndũ akona enje ũndũ ũcio. Ana make sense. Ĩni, mũndũ mũgĩ kũmũkĩra, mũndũ ũrathũkũma kũmũkĩra, mũndũ ũngĩmũkiria. Mũndũ aggressive kũmũkĩra. That's it. Mũndũ aratĩĩa, tondũ problem ya strong women meragwo matirĩ itĩo, ti itĩo matarĩ, nĩ harĩa matarĩ ma, tondũ harĩa ithe amatigire, ithe amũtigire amũiga igũrũ biũ. At the peak. Yes. Koguo ti gĩtĩo atarĩ, nĩ kũrĩ atarĩ ona mũndũrũme angĩnyenyekera. Koguo ũrĩ ũtarĩ ũragĩa mũthuri, nĩ ahoe agĩe na mũthuri stronger than her, na mekuo. Yes, of course, yes. You can't be the strongest. Yes. Yes. No mekuo, na to nginya akorwo nĩ mũthuri wene. Aca. Aca. Yes. Ngai nĩ akũmũhe wake. Amen. Ũrĩa strong, ũrĩa wĩ nake already nĩ gwathire ũrĩa gwathire. Rĩu acio rĩu nĩo mararorwo, ithuĩ nĩ twamba kũrorwo, ithuĩ tũrĩ ona Ngai. Ĩ, kwĩna mwĩhoko akĩhoya. Arĩa menao ta Hana Juma nĩ makinyĩrĩrwo. Akĩhoya ũyũ strong woman arenda mũthuri, nĩ ahoe a stronger man, mũndũ ũngĩmwĩra rĩu nĩ ũguo, kira na akire. Nĩwaririe mũno. Ĩ, nĩwaria mũno rĩu, na agakira na akahorera, ĩni. Kũrĩ atumia maraiga ndũgacoke gũka, ndiũĩ nĩkĩ, ndiũĩ ndama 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 wa mobile space, ndiũĩ nĩkĩ kĩamũrakaria, na nĩguo akugĩte tũthiĩte wega. Twatiga gũthiĩ wega. Hĩ, ehe. Rĩu nake ũrĩa wĩ nake. Yes, wega mũndũ nĩ eyũĩ. Yes. Watu wanajijua. Ata anaambio nĩeragwo, a strong woman nĩeragwo, we ndũngĩigua, we ndũthikagĩrĩria, we ndũrĩ itĩo. Ti itĩo atarĩ, nĩ harĩa akinyire, na nĩ ĩthũkũmagĩra. She has a confidence tondũ nĩ arĩ ĩthũkũmagĩra, nĩ ekaga atĩa, nĩ ĩrĩ na mbeca ciake. Onakorwo nĩ mboco endagia cigathira. Igathira. Thoko nĩwe. Nĩwe, na auga ũndũ nĩ ũkinyanagĩra. Ĩĩ. Kĩara. Koguo rĩ, nĩ arĩ ũrĩa na nĩ na nĩ ci- nĩ- nĩ- maũndũ make nĩ amekaga na nĩ makinyanagĩra. Koguo rĩ, nĩ arĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩrĩrĩ, I know what I'm talking I'm about. independent. Yes. I'm an independent woman. No wagũtuire independent nĩ baba guo. Rĩu rĩ, nĩ waingĩra kĩhiko-inĩ, waingĩra harĩa mbere harĩa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũrona tiga wendo. Arĩa maingĩrĩte. Ĩĩ, arĩa maingĩrire tene, ona nĩo rĩu twarĩ nao na nĩ marona mũthuri, maraigua atĩrĩ, what did I do wrong? Mũndũ ũyũ ndĩmwĩkagĩra maũndũ mothe na Mathabu. no nĩ ndĩraigua kwanja rĩu acio strong women ũrĩa nĩ manyite ũũ, mũndũ strong woman, mũthuriwe atharagia na mũndũ wa thĩ mũno. Acio nĩo makoraga na airĩtu a wĩra. Yes, tondũ there is a point that this man is making. Yes, arenda gũgũturia. Akuonie you are rubbish. You are nothing. Athiaga na sister ya mũndũ. Ngai wa matu. Yes. Sister ya mũtumia ũyũ. Yeni, tondũ arenda gũkuonia we wĩ wa wana, nĩ arĩmetwo nĩ gũgũkinyia hau, na nĩo atumia metaga narcissist. Nĩ ũiguaga andũ makiuga ũhoro wa narcissist? Narcissist. Yes. Oh, nĩ narcissist. Ĩ, ũcio narcissist rĩ, athiaga nginya na arata a mũthuri a mũtumia ĩni, na ũyũ. Agakuonia na nĩwe ũkũrehagĩra mũndũ nyũmba matharau mangĩ meho, ũrarigwo nĩ kĩ aragwĩka ũguo. Narcissist. Nĩgetha rĩrĩ, narcissist ũyũ, narcissist ũyũ, nĩgetha agũcokie thĩ because you're too strong. Yes, nĩ tondũ nĩ ũramu we maũndũ maku no gũthiĩ, no gũthiĩ, you are high flyer, wĩ CEO, wĩ kĩ, Wanyita wĩ kĩndũ nĩ principal wa gũthiĩ. cukuru, cukuru yaku nĩyo yambagia, wĩ ona nĩ ũretanjwo na kũu ũguo nĩ anene ama macukuru ũrĩa wĩkaga, nake nĩ mwarimũ, tondũ ndaumire harĩa aumire, mwacemanirie mũrĩ arutani mũrĩ erĩ, no we no gũthiĩ ũthiaga. Nĩ ũthire mũno. We ũrathiĩ nake ndarathiĩ, tondũ nĩ ambire anyitwo nĩ inferiority complex. Koguo rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, nĩwe, tondũ a strong woman is not a stupid woman. She's very wise. Nĩ acoke thĩ, arore mũthuri wake na akorwo ndagakorwo akinyĩte harĩ handũ makinyire magĩtuĩka mbita, makĩrakara, na akĩmũtiganĩria na akiuga, ndirĩ no batha, rĩu ngũthiĩ ndĩ nyiki. No angĩkorwo nĩenda kĩhiko gĩake kĩrũgame, acoke thĩ, athiĩ harĩa atigire mũthuri wake, ambĩrĩrie kũmũteithia, ti Kũmũcenjia. Na ti kũmwĩkĩra makinya, ti kũmuoera rũni, ti Aca. kũmwĩkĩra atĩa. Ti kũmwakithia. Ti kũmwakithia, nĩ kũmũ build na soft building. Ndakana mũbuild na mbeca. Aca. Mbeca cia mũndũrũme arĩaga mbeca cia mũtumia wake tau tau na ndaiguaga ũndũ. Koguo rĩ, tiga gwĩciria atĩ nĩ ũkũmwĩ atĩ nĩ ndakwĩire, nĩ ndakũgũrĩire anga ndũĩ nĩ ona ngari ĩyo twaraga nĩ yakwa. Ai, ũreciria na ũhoro ithuĩ tũramuonire wĩna mbia agũciĩrĩa. Mũndũrũme arĩaga mbeca cia mũtumia wake na ndarĩ thengio. Koguo rĩ, ndũkũmũteithia na mbeca. Aca. Nĩ soft building. Mwarĩrie wega, tiga kũnegena. Tua mũciĩ kwaku thayũ, muhoere, pray for him. Nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Yes, nĩgetha biacara ĩyo yake arĩ nayo rĩ ĩthereme, we mwene agĩe mbeca. If he is between jobs, tondũ hau rĩu nĩo strong woman araicaga biũ. Wĩna strong woman nĩ wabutwo wĩra kwisha wewe, tondũ rĩu agũthiĩ gũthiĩ na ndakahota gũcoka na thutha. If he is between jobs, nĩ aruci wĩra na nĩ aigua nĩ arambĩrĩria biacara, biacara ndĩra pick, rora ũrĩa ũngĩthondeka na ndũgatinde ũkĩmwĩra ũru. Atumia nao matikiraga. Nĩ augire na nĩ ndĩrarĩhire acio, ona customer ũcio ũragũkenia nĩ niĩ ndĩramũhũrĩire thimũ. Tiga kwaria, kira. Ona waigua akĩrũgama akiuga, rĩu niĩ njakĩte, rĩu biacara yaku ĩthiĩte na mbere na ndanakũgweta, tiga gũtinda ũkiuga nĩwe. Yes, araga gũkũgweta tondũ already ena inferiority complex. Nĩ ũramũthumbũra. Koguo rĩ, mũtu we wĩna mũtumia, wĩna mũthuri, you are strong woman, build him. Build him. Wĩna bata na kĩhiko, build him. Tiga kũira ngoro, mũthondeke. No mũthondeke ũkirĩte. Angĩkorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ ũrarutire mbeca, tiga ũtinde ũkĩra andũ gũkũ atĩ nĩ ndĩra ona cukuru ĩyo nĩ ndĩramũtwarire. Kira. Nĩ athiĩ, nĩ atuĩka, nĩ aneneha kũrĩa aneneha, thank you. Rĩu nĩ ũkũgĩa na thayũ gwaku tondũ ndũgwĩkwo matharau. Tondũ ũyũ wĩna strong woman, mũthuri ũyũ, ona the kind of abuse he does nĩ matharau, nĩ kuonia Gũgũtua useless. Na gũkuonia mbere ya andũ anyu na mbere ya andũ ao, mbere ya Gũtirĩ andũ anyu. Ũndũ. Ũcio nĩwe mũthiaga get together, agoka arĩtwo ne na baba wanyu nĩ pastor, akarĩo agũagĩre mami wanyu na anti cianyu. O agũcambithie. Ũgũcambithie tu nĩgetha wĩtwo kamũcemanio nĩ thoguo, ũhoerwo ũturithĩtio maru tondũ rĩu baba wanyu nĩ pastor na nĩ aragua nĩ mũreka maũndũ moru. Ũcambe na ũconoke na acoke agũtige kuo na inũke na ndakũinũka tondũ ena bata wa gũgũturia because you are strong. Get down, coka thĩ, coka thĩ. We wĩna kairĩtu, mũciari ũraigua, you are making your girl a, be, a A strong girl. Yes, and which is okay. Please tigĩria mũthuri wake, no ũmuonie nĩ wega gũtĩa mũthuri, no tigĩrie harĩa mũthuri akaingĩrĩra, no tige gũtwarithĩria nginya ũkamwĩraga athiĩ na mbere athome, do your masters and your PhD, how far you, ũkĩmũragia harĩa akinyĩte na PhD ciake. Tigĩria mũthuri wa mũndũ ũcio. Agathondeka na gũkũ kũngĩ. Nĩgetha nake akahota gũthiĩ na mbere. Ũtige gũtuga atĩ watwarithia watwarithia, no ũtige kũmũ discourage mũirĩtu waku ahike, tondũ ihinda nĩ rĩgakinya nĩ akabatara mũndũ. Ona akabatara mũndũ arĩ na mĩaka ĩrĩa agakorwo nayo, nĩ akabatara, na we ndũgakorwo kuo, ũgakorwo ũrĩkĩtie mũtũrĩre waku. Don't discourage that girl. Tondũ we are strong man, nĩkĩo ũramũrera strong rĩrĩ. Muonie what a man should look like. Mũirĩtu ũcio waku nĩ mũgĩ na nĩ akahota gũthura. But don't discourage atĩ ũigĩte mumbwakari kũrĩa, o waigua mũndũ nĩ okire kũmuona ũkaga kũmũcorora Na ũkĩmwĩra, kĩbũi. Ũhũrage wamũ discourage, harabu ũkamwĩka atĩa na ndagakũhikĩra. Yes. So when that strong woman syndrome, andũ nĩ mamenyerere. Harĩ kaũndũ ngwendaga kũrĩkia nako kararia ũhoro wa the other ya mũico nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo lack of sex. Lack of sex. Na andũ aingĩ mangĩciririe ĩyo nĩyo tũngĩambirie nayo, but It is not the it is not the truly most no. important. No, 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 no. Kĩrĩa mũtumia rĩmwe nĩ akoragwo ndarenda sex. Nĩ wega mũthuri amenye atĩrĩrĩ, atanauma kuma nja, what happened to my girl? Maybe nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩahanĩkire mũirĩtu ũyũ ndendete na of course libido ya mũndũrũme hĩndĩ ciothe ĩ igũrũ. Ĩ igũrũ na ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ, ĩthiaga mũtumia agĩkinyia mĩaka 35 hau ũguo rĩ, ah, rĩu akoragwo emenya libido ĩkoragwo hui Igũrũ kabisa. Stacy nĩ desert. Ũcio na ndamenyaga nĩ kĩũ tondũ gũtira ndararigwo nĩ kĩũ ũrathumbũra we. Nĩ tondũ rĩrĩ, atumia, athuri mamenye ũguo, wa mbere ciana nĩ ng'ima. Atumia nĩ makuaga ciana mũno. Mũno. Yes. Na the other thing nĩ atĩ mũtumia akĩongithia, sexual drive yake nĩ thiaga thĩ. Tondũ mwĩrĩ wa mwĩrĩ ũramwĩra, this is Mwana. biology. Mwĩrĩ ũramwĩra ndũngĩkorwo ũgĩthakathaka na andũ gũkũ na nĩ ũrongithia we. Ĩ, mwĩrĩ ũramwĩra we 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 macio ti maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Ongithia. Ongithia mwana agimare ũgĩcoka gwĩciria ũhoro wa ũngĩ, because biology will go like this. If you are having sex na libido ĩ igũrũ, noguo ũngĩgĩa mwana na ihenya. Na angĩkorwo wĩna ũngĩ rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũrakũregulate nĩgetha wambe wongithie na mwana agimare. Koguo libido ya mũtumia nĩ ikaraga about 3 years kuma gĩa mwana ĩtarĩ ĩracoka harĩa agĩrĩire. Ũmenye hĩndĩ ĩyo no ena issues cia kĩndũ gĩgwĩtwo self image. Yeah, ũrĩa akorogocokanire. Nĩ akorogocokana, ũthiũ ndũraikara wega, it is too oily, Njuĩrĩ. Njuĩrĩ ndarĩ nĩ ĩramunyũka. Nĩarongithia. Ona athondeka no ĩrathira, no ĩramunyũka. Yeah, na it is also biology, tondũ nĩ gũcendia cendagia. Na indo na nutrients itiraigana, na njuĩrĩ nĩkĩo kĩndũ kĩa mũico mwĩrĩ gũ-consider. Koguo rĩ, njuĩrĩ irauma nĩ tondũ gũtirĩ na kĩrĩa gĩothe kĩroyo kĩroyo gĩtwarwo iria-inĩ rĩa mwana. Ena issues cia hormonal imbalance. Nĩ araikara akĩrakaraga, agĩkenaga, ngahana ngatariĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe marĩ kuo. Koguo rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, athuri nĩ ma understand, na ũkoraga arũme Ngai aromaiguĩra tha. Tondũ ũkoraga mũtumia wake ena mwana na kwĩna mũirĩtu ũngĩ wĩna mwana wake na kũu at the same time. Oh my God. Tondũ ũmenye sex drive ya mũtumia yambaga kũra o rĩrĩa agĩa nda. Hĩndĩ ĩyo norĩo orĩo immediately mwĩrĩ wake wamwĩraga self preservation, maũndũ maya ũtigane namo, wambe ũrere mwana ũrĩa wĩ nake nda. Kababa kau kaumĩra gagathi kũrĩa. Ĩĩ, nake ũyũ rĩ, handũ ha rũrĩ na mwana ũyũ nĩ wao, nĩ wake, na amenye ũrĩa ũrĩ na kũrĩa ũi nĩ indo ciake ararĩa na nĩ gwĩthondeka arethondeka. Yes, haha nĩho agacoka, gĩkĩ nĩkĩo kĩmamo. Koguo agĩrĩire athondeke haha na mwana ũyũ, mũtumia ũyũ, mwana ũyũ akuĩte rĩ, nĩ wake. This is the future. Yes, future generation. This is it. Koguo rĩ, mũtumia ũyũ harĩa agĩra nda already nĩ hagĩa na kĩũndũ gĩa gũkorwo ndarenda maũndũ maingĩ. Mũthuri ũyũ nake nĩ eciria atĩrĩrĩ, ah, rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ, na tondũ mũtumia wĩna nda nĩ ena mathĩna make, nĩ agĩire na ũhoro wa morning sickness, nĩ akomire mũno, acũngaga ona ndaririkanaga nĩ hĩndĩ woka, ona ndaramuona. Koguo rĩ, attention nĩ yathira. Tondũ aratendi nda ĩrĩa akuĩte kana mwana ũyũ, na aratendi nda, na nĩ aratendi kĩ, na nĩ aratendi aciara rĩ, akwatendi mwana. Mwana, true. Yes. Na arũme matige kwĩyenda atĩ ndũranyona, arakuona thaa cigana mũtebe mũrere mwana, githĩ ti wanyu? Ĩni. Attention nĩ mũthuri ũyũ arenda marũĩre na mwana ũyũ. Marenda mũrũe na mwana, nĩ akuma gĩtanda atagũgĩtũra. Ĩni, so ndagĩka ĩyo rĩ, ndũrũre mũtumia waku, wathiĩ nakũ atĩ ũkorage mũtumia nĩ hĩndĩ njuĩrĩ ĩmunyũkĩte ĩgathira, nĩ areherwo, nĩ aigua kwĩna baby mama. Ĩ, hĩndĩ ĩyo arandiru na issues cia nĩ anorire, anga nĩ anorire mwena ũmwe, anga nĩ ekire, anga ahana atariĩ, ĩ tondũ nĩ hĩndĩ arakĩrera. Ĩ, self esteem yake ĩna kũu tondũ nĩ thũku na nĩ agĩte tondũ nĩ hĩndĩ ararera. Wewe nawe rĩ, wathiĩ kũ ndũikare haha ũteithie mũtumia waku gũikara ũkamũroraga. Let me tell you, let me ke twĩre arũme, mũtumia ũcio nĩ akaririkana. She will remember. Na nĩkĩo ũkoraga mũthuri ekoraga nĩ wega kwĩra we umagara noma mũthenya wa mĩthenya ũgacoka hau, mũtumia wageria kũmwarĩria athire, aumagarire, angĩtiganie nawe tondũ nĩ wagire kuoneka atĩ o hĩndĩ ciothe ena kana nawe wĩna kangĩ na kũu. Mũtumia ũcio nĩ ũkinya handũ auge, niĩ reke ndere ciana ciakwa. Ĩĩ, e kĩhiko-inĩ tondũ ndagũthiĩ na mũthuri ndagakenerere mũtumia akirĩte oro ũguo, amwĩra maũndũ athekatheka, ehorereire na ĩ gwaku. Time bomb iyo ni time bomb, ũrĩgũthwo mũthenya wa mĩthenya. Nĩ oĩ, ti atĩ ndoĩ maũndũ marĩa ũreka, no nĩ gũkinya akinyĩte ĩtagwo optimum. Nĩ akinyĩte, ndarĩ ngĩihũra gũkĩra hau. Nĩ aihũrire. Rĩu nĩ akinya mũthia. Ekĩrire pressure akĩihũra, rĩu agĩkira. Rĩu nĩ akira, akira agũthondeka maũndũ make. Ũcio nĩwe ũiguaga athire US kuona ciana ciake na we Na ndũĩ. ndagacoka. Na we watigwo hau na ndũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ndũnamenya. So mũthuri nĩ athondeke gwake. Rĩu ena hinya, mayũ macio aratwara na kũu nja nĩ acokie gwake. Araga sex nĩkĩ? Wĩyũrie, no korwo nĩwe mũthumbũrĩte. Wĩyũrie, no korwo nĩ ma stress. Strong women nĩ marĩ gathĩna kau, they have not a strong sexual drive tondũ nĩ energy ciao, sex is an energy, nĩ matũmĩrire na kũu. Mũteithie nĩgetha muone mũtue baby girl. Ai, no guti ona strong woman nĩ arĩ nĩ kwerwo atĩ gũtirĩ Soft spot. Ĩni, nĩ arĩ soft spot. Mũtue baby girl, atuĩke akinya mũciĩ agatuĩka baby girl, agatuĩka kairĩtu gaku. Mwĩte tũmarĩtwa tũrĩa wamwĩtaga rĩrĩa wamwethaga, so that that is strength. Ndwara icio irauma na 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 ta rũgũrwara rwa njamba rũtige kumĩra, tondũ nĩ wamũcokia thĩ. Kĩrĩa kĩmũgiaga mũhe, okorwo kĩrĩa endaga atangĩkinya, mwĩre, "Ah, tiga kũmaka, atĩ ũramakio nĩ ndũĩ nĩ riboti ti, ah, tiga kũmaka, rũciũ kĩroko nĩ ngagũkĩria, ĩĩ, reke twambe tũhorere." She will feel she is being taken care of. Muthuri nĩ acoke mũciĩ, arore mũtumia wake na arore family yake. Ũguo nĩguo kenagia Ngai, na ũguo nĩguo tũkũrĩkia nĩguo tũkĩaria ũhoro wa kiugo. Ĩĩ, nĩgetha twarie ũhoro wa ũrĩa Ngai endaga, nĩgetha ahote gũkũrathima we ta mũthuri. Why is she lacking sex? Wĩyũrie, maybe nĩ frustrations iria ciĩ mũciĩ ũyũ. Rĩngĩ she is bitter. Maybe something happened when she was young. Maybe she is breastfeeding and she is pregnant. Maũndũ maya, She's bringing up the kids. Yes. Maybe you have ũkoretwo na kũu nja na issues cia infidelity, nĩ akuire ngoro na akĩira ngoro. Win back the trust. Mũcokie. Why is she out of sex? It is kwaga sex is usually nĩguo ũndũ wa mũico ũrehetwo nĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũngĩthondeka mũrĩ inyuerĩ. Ningĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ na low libido. No twarĩkanĩra na athuri manyite we ũcio low libido waku wĩna mĩaka 30, wetere akinye 50, ĩ ũgakorwo agĩkugucia ũguo na tai agĩkwĩra ũka. Why? Tondũ Nĩ arerire, nĩarera, nĩemenyire. Nĩemenya, nĩetĩkĩrire. Okorwo arĩ na tairi kana kĩrĩa rĩngĩ nakĩo ngoro Sawa. Ako sawa, kwa nini nini, ũguo nĩguo hana ena mbeca ciake. Ĩ, koguo nĩ mũtumia wĩna ga confidence keho. Na rĩu acio nĩo mathiaga makagĩa na kĩndũ gĩtagwo, matuĩkaga sponsors. Ĩni, tondũ arĩ na ngari ciake. Atumia aya. Yes. Ĩni, kau nĩ tũkarĩrĩria mũthenya ũcio ũngĩ. Ka women, why women cheat. Next week on Thursday. Thank you. On Tuesday, sorry. Next week on Tuesday. Ngũrĩha mbirũ ĩmwe igĩrĩ nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩkena na nĩ ũtwarĩtwo wega nĩ our own Reverend Lydia Kahiga. That was so powerful. The Harborland Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value, na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi, broti iria ciũkĩte na all prime amenities. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town, o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harborland Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8, magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6, ũkarĩha 120,000. Cera wabici cia Dhahabu, Ruiru Greek Towers, kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Nĩ thaa 7:42. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Kinyanĩria cioneki na matanya ma rũciũ rwaku wathomera Jordan College of Technology Thika. Jordan College nĩ ĩiyũkĩtio nĩ CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Ũkothomere kothi ta orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, certified nurse assistant kana CNA kana caregiver, medical engineering, nutrition, mortuary science, health records, science laboratory, medical catering, optical technology na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers, Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Hallelujah. Ndukanadiganĩrie. Goshen Records. Hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo na ngĩrĩkia kwĩmenya, aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa, ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona, ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe. Ũmũthĩ ndokona ihoya rĩmwe, tha ciaku irotũra igũrũ rĩakwa. Ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai, ndũkanareke ngaconoka, ndũkanandiganĩrie, thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra. Kana ndĩmũrutĩre magongona. Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa. Atangĩre ndigathinĩkane. Ndũkanakĩhingĩre matũ. Atĩ wage kũnjigua. Ngai wa ma nowe wiki. Ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie. Thank you so much, Shiro Ann. Nĩ ũgũtũrekereria kĩbungo kĩu kĩngĩ twambe tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, Reverend Lydia. Thank you, thank you, thank you so much, Baby T. Yes. Kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũkũruta thĩinĩ wa kĩrĩkano kĩrĩa gĩkũrũ, ibuku rĩa mũico, ibuku rĩtagwo Malaki. Malak chapter 2 mũhari-inĩ wa 13 nginya wa 16, na nĩ ngũthoma. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ mwĩkaga, mũiyũragia kĩgongona kĩa Jehova na maithori, mũrĩraga na mũkagirĩka tondũ nĩatigire kũrũmbũiya maruta manyu kana kũmaamũkĩra na gĩkeno kuuma harĩ inyuĩ. Mũũragia atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩtũmi? Nĩ tondũ, nake Jehova akauga, nĩ tondũ Jehova nĩwe mũira gatagatĩ gaku na mũtumia wa ũnyinyi waku, tondũ ndũrĩ mwĩhokeku harĩ we, o na gũtuĩka we atũũrĩte arĩ mwĩhokeku kuuma ũnyinyi wake, o we mũtumia wa kĩrĩkanĩro kĩa ũhiki waku. Githĩ Jehova ndamũtuĩte ũmwe? Matuĩkĩte ake mwĩrĩ na roho. Amũtuĩte ũmwe nĩkĩ? Tondũ nĩacaragia rũciaro rwa etigĩri Ngai. Nĩ ũndũ ũcio, gitagĩra roho waku na ũtũũre wĩ mwĩhokeku kũrĩ mũtumia ũcio wa ũnini waku. Jehova wa Isiraeli akuuga atĩrĩ, Nĩthũire ndigano ya mũthuri na mũtumia wake, nĩthũire mũndũ wĩhumbaga haaro ta nguo. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũgĩthiĩ, Mwathani Jehova Ngai, gũkĩarĩrĩria, twahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, ũtũtungate na ũtwĩke maũndũ ma ũtugi, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Kiugo gĩkĩ nĩ wega kuga kĩrarĩrĩria mũthuri. Twaria ũmũthĩ ũhoro wa mũthuri, na twaria kĩrĩa gĩtũmaga athuri maume nja ya kĩhiko, na nĩ twaria ũhoro wa andũ nĩ maragia ũhoro wa kiugo, makauga atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraria ũhoro wa athuri makoretwo magĩka maũndũ ma kuma nja ya kĩhiko. No nĩ wega kũnyita kiugo kĩrĩa kiugo ibuku rĩa mbere rĩa ibuku rĩa kĩrĩkano kĩrĩa gĩkũrũ nĩrĩo rĩtagwo kĩambĩrĩria, nĩ rĩarĩtie ũhoro wa mũndũ na mũtumia wake. Ibuku rĩa mũico rĩa kĩrĩkano kĩrĩa gĩkũrũ nĩkĩo gĩkĩ twathoma Maraki, nĩ yarĩtie ũhoro wa mũndũ na mũtumia wake. Macio mangĩ nĩ ũrĩa andũ mathiaga ũru, no Ngai ndaregekagia mũndũ. Ngai ndarĩ mũndũ ateaga, ona ũrĩa ũngĩkorwo ekĩte ũru. No ndũkana justify mehia uge atĩ ũguo nĩguo kĩrĩkano kĩrauga, tondũ kĩrĩkano nĩ kĩaria na kĩauga ũrĩa Ngai endaga. Njuge ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai ndamũkagĩra mahaki ma kũndũ kwĩna andũ mena mĩnyamaranio, na gĩthũngũ tũkamĩta oppression. Angĩkorwo kwaku kwĩna oppression, wĩ mũthuri wacoka wambararia moko maku mbere ya Ngai, Ngai ndangĩoya sacrifice ĩyo, ndangĩmĩamũkĩra, nĩ tondũ kwĩna oppression, kĩnyamario. Mũgĩkorwo mũtumia waku nĩ araita maithori, kĩu nĩ kĩnyamario. Angĩkorwo mũtumia waku nĩ aranyamara na agathĩna nĩ tondũ wa ũrĩa umagarĩte na kũrĩa, rĩngĩ nĩ arumirwo nĩ mũhiki, rĩngĩ mbeca nĩ ciagire kũigana tondũ nĩ umagaririe, rĩngĩ nĩ wagire gũka. Na nĩ wega kuga, njĩre arũme, ona mũtumia waku ona angĩkorwo nĩ ũmũprovidĩre kĩrĩa gĩothe arabatara, angĩgakũhikĩra tiwe indo endaga, nĩwe endaga. Koguo harĩa mũtumia atararorwo ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ time, kana nĩ mbeca, kana nĩ muoyo waku, kana nĩ ngoro yaku, hena oppression, hena kĩnyamario. Ngai ndamũkagĩra mahaki ma andũ mena kĩnyamaranio. Nĩ wega gũcoka kuga atĩ kĩhiko nĩ kĩrĩkanĩro, na Ngai auga wega, niĩ nĩ niĩ witness, nĩ niĩ mũira wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩkanĩire nawe na mũtumia waku. Koguo rĩrĩa Ngai, rĩrĩa mũndũ akorwo atakinyanĩire, Ngai nĩwe wambaga kuona. Ona mũndũ mũtumia waku angĩkorwo ndoĩ, he arũme maratũthikĩrĩria haha, na mũndũ ena ũrĩa ekaga, na eciragia mũtumia wake ndoĩ. No korwo mũtumia waku ndoĩ tondũ nĩakinyire mũico, kana no korwo nĩaire Ngai ndikwenda gũkamenya tondũ nĩngwenda gũtũria kĩhiko gĩakwa. Ona angĩkorwo mũtumia waku ndoĩ, Ngai nĩwe mũira, tondũ Ngai ndũkĩkĩmũhitha. Ngai arauga ena ũira atĩ nĩ wathũkirie kĩrĩkanĩro kĩa kĩhiko. Kĩhiko nĩ kĩrĩkanĩro. No ona angĩkorwo mũtirũgamĩte mbere ya jaji, mũtithiĩte mbere ya kanitha, mũtithiĩte gwa aciari, kĩhiko no kĩrĩkanĩro tondũ Ngai nĩwe wonire mũrĩa mwacemanirie. Ũhoro wa sex nĩ kĩrĩkanĩro. Koguo nĩ wega kũmenya atĩ Mwathani we nĩ aigaga the his side of the bargain. Ngai nĩ aigaga ũrĩa agĩrĩire gwĩka. Nawe rĩ, are you keeping your side of the bargain? Ũrathiĩ kũmũhoya na ũkĩmwĩraga Mwathani ndirikana, ndangĩkũigua nĩ tondũ nĩoĩ nĩwe mũira wa kĩrĩkanĩro gĩaku na mũtumia waku atĩ kwĩna thĩna. Akũria atĩrĩrĩ, atĩ ndendaga kĩrĩkanĩro kĩrũgame nĩkĩ? Because I want godly generations. Andũ manyite hau wega atĩ ciana cia mũciĩ mũrũgamu kwĩna a godly generation, kwĩna foundation njega. Ngai nĩ endaga kũruta wĩra na generations. Ngai nĩ endaga kũruta wĩra na mĩciĩ ĩrũgamĩte. No ngĩaria ũguo ndikwenda mũndũ ũrarera ciana ciake arĩ wiki ecokie, nĩ tondũ harĩa mũndũrũme hatarĩ kana hatarĩ mũtumia hatarĩ, Ngai nĩwe ũrũgamaga hau. No ndangĩrũgama hau angĩkorwo hena mũthuri wene, angĩkorwo hena mũtumia wene. So nĩ wega ũmenye atĩ kĩrĩa Ngai aretha thĩinĩ wakwa, thĩinĩ waku, Muthoni, thĩinĩ wa Gathemba, thĩinĩ wa Stacy, nĩ godly generation. Ona mũthikĩrĩria harĩa arĩ, ũmenye Ngai nĩ arenda andũ angĩruta wĩra nao. Onawe wa exit, we watuĩka ndũrĩ kuo, Ngai nĩ akenda kũruta wĩra with a foundation. Koguo rĩ, kĩrĩa kĩngĩhe a godly generation nĩ kĩ? Nĩ kĩhiko kĩrũgamu. Kũrĩa kwĩna kĩhiko nĩ kũgĩa na gĩtĩo na kũgĩa na ũhoro wa kũmenyanĩrĩra, kũmenyanĩrĩra ngoro na kwaga gwĩkĩra mageca na maũndũ marĩa mangĩũka gũthũkia kĩhiko kĩu. Na ũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩũka gũthũkia kĩhiko kĩu mũnene mũno nĩ rĩrĩa kwagĩa na sexual immorality. Ngai auga atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia, atĩ nĩ athũire ndigano. Angĩkorwo tu ti mbara ya mwĩrĩ, angĩkorwo gũtirĩ kĩrĩa gĩtũmire kũgĩe ndigano, angĩkorwo ndũnakinya mũico, let ndigano ĩtuĩke the last, last, last resort. Andũ nĩ magerie kũiga ihiko, andũ nĩ magerie kũbacĩrĩra ihiko, andũ nĩ magerie gũcokanĩrĩra, andũ nĩ magerie kwĩrana sorry na kũrekanĩra nĩgetha ihiko itũre. Ngai nĩ athũire ndigano. Koguo angĩkorwo Ngai arakuona hĩndĩ ciothe akona ndigano rĩ, wĩra Mwathani Jehova Ngai, ndagũthaitha, ona we ũkwandĩkaga na ũgũcainaga marũa, amba wĩyũrie, itanamba kũrĩkia ũndũ ũyũ na ndĩ mũkristiano rĩ, ndathiĩ kũ na ndĩcokaga kwa Ngai ũrĩkũ? Ngai nĩ athũire ndigano. Unless it is the last resort, it should not be done. Andũ nĩ mamenyanĩrĩre na marorane. Arũme nĩ matige gwĩka maũndũ macio. Na we twarĩkana mũthuri we nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũiguithanĩirie, twaiguithanĩria atĩ wambe ũmenye society nĩ tige gũkũhenia. Rĩrĩa wĩ wiki na mũtumia waku, kĩhiko gĩaku gĩthũkĩte mwĩ wiki. Wa kerĩ, rĩrĩa ũgũthiĩ kũgĩa maũndũ manene, ũmenye ngoma nĩ agũceragĩra. Woi Ngai arogũteithia. Hingũrĩra mũtumia waku ngoro, ũmwĩre ndĩna kaũndũ ndĩrenda gwĩka, hoera, na ndũkanaconoke nĩ kũhoerwo nĩ mũtumia waku. Hoera, agĩkũhoera agũkũhingĩra mĩrango yothe. Na watumia, be genuine, tiga kũmena na gũthũra ũguo mũtumia waku, mũthuri waku areka. Na twarĩkanĩra, we are strong woman, nĩ twaiguithanĩria ũrĩa ũgwĩka. Kũrĩa kwĩna magongona ma polygamy, nĩ twaiguithanĩria ũrĩa ũgwĩka. Kũrĩa gũtarĩ sex, nĩ twaiguithanĩria ũrĩa ũgwĩka. Na rĩu tũkwenda kũhoya nĩgetha tũtige twerana Mwathani ira ihiko iria ciĩ gũkũ irorũgama. Rekei tũhoe. Amen. Mwathani mwega na Ngai mũtugi, nĩ tuoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno. Mwathani Jehova Ngai, haha Mwathani hahetwo platform nĩgetha Ngai tũhote gũkinyanĩria na andũ tũhote kũmakinyĩra. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩ hinya na kĩama. Twahoya kiugo gĩkĩ Mwathani kĩrokinyĩra arũme na atumia alaika, ona arĩa matarĩ ihiko-inĩ, nĩgetha Mwathani ihiko ituĩke cia kũrũgama. Twahoya Mwathani, kũrĩa guothe kwĩna ũhoro wa arũme kuma nja, Mwathani ũndũ ũyũ ũrotuĩka wa gũthira na ũtuĩke wa kũmumuthũka na kwaga hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa mangĩkorwo magĩkorwo nĩo mararũgama kana maratũma arũme maume nja, Mwathani ũromohe andũ ao, nĩgetha tondũ we Mwathani ndwĩyagagĩra, ũrĩa wothe ũrabatara ĩtĩkĩra kũmũhe, na ũrĩa ũrakũhoya na agakwĩra nama kĩrĩa arabatara, kĩrĩa arabatara nĩkĩo heana ũmũheaga. Ĩtĩkĩra kũrũgamia ihiko na kiugo gĩaku. Mwathani, twahoya atĩrĩrĩ, let there be godly generation. Tũrokire haha tũraria ũhoro wa parenting, tũteithie ciana citũ igagũtũrĩra ona rĩrĩa ithuĩ tũgakorwo tũkũrĩte tũtangĩhota kũhoya, ciana icio ikahota gũtũhoera. Ningĩ makĩria rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ ho, ikahota gũtũria ũkristiano na ũma wa gũtũra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Twakĩneana moko-inĩ maku Ngai, tũkĩhoya igũrũ. Mwathani Jehova Ngai, ona gũkũ nĩ twakũhoera, twahoera Mwathani Jehova ũhoro wa Kameme, nĩ twahoera Mwathani Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmatuga na kũmatungatĩra. Mwathani mwega, ririkana Mwathani Ngai mũndũ wothe wĩ gũkũ, ririkana Mwathani Jehova Mũthoni, ririkana Gathemba, ririkana Stacy. Mwathani Ngai, o mabataro mao matiganĩte, ĩtĩkĩra kũmahingia. Nĩ twahoya Mwathani tondũ wa kũndũ gũkũ, Mwathani Ngai, Kameme FM, twahoya Mwathani mũthikĩrĩria wothe harĩa arĩ. marĩ mahota gũkorwo mena mathĩna matiganĩte, kwahota gũkorwo kwĩ mũndũ ũkũnyitĩte maratathi make ma divorce, na nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩwauga nĩ ũthũire divorce. Reke Mwathani Jehova Ngai ũndũ ũcio mumuthũke, meciria macio marothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa society, tondũ tũticenjia society ĩyo ũrĩa kũhana, no nĩ twahoya Mwathani mũndũ wothe ũraigua mũteithie kũmenya kĩhiko gĩake nĩ binafsi, kĩhiko gĩake nĩ we na mweke na mũtumia wake kana we na mũthuri wake, ndakanathikĩrĩrie ũrĩa society ĩrathiĩ, nĩ tondũ matua magatigwo mũthenya wa mĩthenya nao na mũthuri we na mũtumia na Ngai hatarĩ mũndũ ũngĩ. Gĩtĩkĩre Mwathani Jehova Ngai athuri arĩa othe Mwathani Ngai on the verge of breakthrough, ndũkanareke macemanie na thĩna, ndũkanareke macemanie na kĩrĩa kĩngĩmarĩa, ndũkanareke mũrango wa ũmaraya ũhingũke, ndũkareke mũrango wa ũmaramari ũhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Every man who is on the verge of breakthrough, ĩtĩkĩra kũmũrathima na kũmwĩka wega. Mũkinyanĩrie Jehova Ngai maũndũ marĩa arahoya, visions iria arĩ nacio ndũkareke ihukithio na atumia arĩa mahukithagia Mwathani Ngai irathimo na visions cia athuri ao. Mwathani Ngai ũromacerera na icera rĩa magegania, ndũkanareke matũre rĩngĩ mahukithagia athuri ao, no reke athuri matuĩke a gũtherema. Mwathani, kwaria ma, tũngĩaga athuri thĩinĩ Mwathani wa society, society itũ no ĩkũinama. Rĩu twagũthaitha wĩkĩre athuri hinya, ũmahe finances na mbeca nyingĩ makahota kũrũgamĩrĩra famĩlĩ ciao. Kũrĩ athuri Mwathani Ngai kũrĩa kwĩna strong women syndrome, ĩtĩkĩra Mwathani Jehova kũhe athuri acio hinya, mekĩre hinya wa mũgambo, mekĩre hinya wa finances, mekĩre hinya meyũkĩrĩrie. Arĩa othe Mwathani maremetwo nĩ kwĩyũkĩrĩria rĩu Mwathani Jehova, tondũ nĩ wĩ Ngai wa arũme na nĩ ũmamenyagĩrĩra, ĩtĩkĩra Mwathani kũmateithia mahote kwarahũka. Na watumia arĩa Mwathani marĩ kũndũ mahikĩte na matuĩkire strong, help them to go down nĩgetha mahe athuri ao kahinda na mamateithie. Where there are issues and altars of polygamy, Baba Mwathani tũkwenda kũhoya mũndũ wothe ũretĩkanĩria na ithuĩ nĩ twaciĩmunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha ihiko irũgame, nĩgetha ona mũndũ ahika agatiga gũtuĩka aragaya na mũthuri wake na mũndũ mũthuri ũrĩa ũtarĩ mũhiku atige kuona atĩ mũndũ ũrĩa angĩcemania nake mendane no mũthuri wene. Twahoya Jehova tondũ ũtũraga muoyo, ĩtĩkĩra Mwathani gũtwehereria the altars of polygamy thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Maũndũ macio nĩ mathire na rĩu twĩ we are in a new dispensation. Tũteithie Mwathani kũhota kũrũgama in the mighty and everlasting name of Jesus. Tweneana kũrĩ we Ngai. Mĩciĩ ĩrĩa Mwathani yagĩte sex, Mwathani Jehova Ngai we nĩwe watigire maũndũ maya na ũgĩtũtigĩra gũkũ thĩ Jehova. Twahoya let there kũgĩe kĩhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athuri matige kumagara nĩ tondũ Mwathani wa kwaga gũteithania thĩinĩ wa gĩtanda. Nĩ tuoka gũkwa tondũ gũtirĩ ũndũ Mwathani ũtoĩ. We will not pretend atĩ maũndũ mamwe Mwathani nduonaga, mothe Mwathani ũkoragwo namo, na nĩkĩo twamarehe kũrĩ we Jehova. Mahoya marĩa Mwathani Jehova Ngai andũ aku marahoya o kũrĩa marĩ, mahota gũkorwo ti ihiko iramagia, no hota gũkorwo nĩ maũndũ mangĩ maramathumbũra. Mwathani Jehova, tondũ o hau noho tũrehaga mabataro macio mangĩ mothe, twamarehe mothe. Mũndũ wothe wĩna ibataro rĩtiganĩte twarĩrehe kũrĩ we Ngai. Miumagarĩre na mĩhũndũkĩre itũ, biacara citũ, mawĩra, ũreri wa ciana, ihiko, athuri na atumia, aciari, kũrĩa kwĩ mĩrimũ Mwathani rehe kĩhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tweneana kũrĩ we, tũtuge no tũtungate no tũtũrie gwaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩgĩe na ithuĩ rĩu mahingo ciothe. Amen. Amen, amen, amen. Mũndũ ũngĩenda kwarĩrio thutha wa hama, tũnengere namba yaku ya Yes. thutha wa hema. 0769 0769 58 58 76 76 68 68. Yes. 0769 58 76 68. Yes. 0769 58 76 68. Yes. God bless you so much. Ĩĩ. Nawe Ngai akũhithe Amen. na akũhithe mũno. Amen. Na ũikare wĩ mũkenu nake baba witũ agũkenie nĩgetha next Thursday onawe nĩ twaria na Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ atoĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ũgoka ũtũhe o kiugo ũguo na mũmenyerere mũno. God Nĩguo, bless you. nĩguo. God bless you too. Ũgatũgeithanĩria Nĩtwakena. kũrĩa kwanyu. Ĩĩ, nĩngũgeithania Mũthenya kũrĩa wa guothe Sunday. ngũthiĩ. Ĩĩ, Yes. thank you, thank you so much. Thank you. Nĩndacokia ngatho. Amen. Ĩĩ, thank you. Glory be to God. Amen. Bye.